Rĩrĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, nao maabitha a borithi nĩ mehotorete kũhũrana na wĩkinaĩ na gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahuka kaimana. Na kũrĩ mũthenya wa Aramithi, thikũ cia mũico 40 nĩ irakinyire na kĩmaramari Peter Kimani kĩraikio ngono thutha wa gũkorwo kĩnyamarĩte aikari a Kĩandutu kwa ihinda iraya. Kimani ũrĩa ũrahithũkĩirwo mũciĩ gwake nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ akoretwo akĩhama ciana cia airĩtu o ũndũ ũmwe na atumia arĩa othe aracemanagia nao mathaa-inĩ ma ũtukũ o ũndũ ũmwe na kũraga aikari kuma mwena ũcio. Akĩaria na andĩki a mohoro mũnene wa borithi kuma mwena wa Thika Peter Nzibi oigĩte nĩ marahithũkirie nguo cia obithaa a borithi, mũcinga na mabanga nyũmba-inĩ ya kĩmaramari kĩu. Na ako na wenzake, ako na grupu yake, tunasiti kuwatafuta mpaka tuhakikishe kwamba tumewapata. Hatutachoka, tuko tayari usiku na mchana na maofisa yangu ya Kiandutu mpaka tuhakikishe wote wamepelekwa kotini. Ihinda-inĩ rĩrĩ Kimani ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thika etereirio gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ kiumia tũrorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩakwa nĩ Wangũi mwarĩ wa Gathogo. Ngatho cia mwanya mũno erori aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na ndĩrakwĩrire mwaka ũyũ wa 2025 ũyũ nĩ mwaka wa gũkorwo tũgĩthoma maũndũ ngũrani ngũrani na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndakũrehera mũndũ wekĩte maũndũ ma magigi mĩaka ta 7 mĩthiru rĩu na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie gũcenjia na ti ũngĩ nĩ mwanake ũyũ wĩ haha ũguo tathiĩte mũno rĩ ndĩmũnyite ũgeni korwo ngĩmũgeithia agĩtwĩre marĩtwa make na tũmenye thabarĩ yake harĩa yakĩambĩrĩirie na harĩa gĩkinyĩte gwa kahinda gaka. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro waku? Ti mũru. Ya. Wĩtagwo atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Kimani wa Koinange. Njiarĩirwo itũra rĩa Kĩandutu. Nĩ mũtumia ũgwĩtwo Christine Muthoni Wainaina. Nĩguo. Na mũtigaire Mũthee Simon Wainaina Koinange. Ciarĩtwo twĩ ciana 4. Nĩ mwana wa kĩhinganda mũciĩ-inĩ ũyũ. Nĩguo. Nĩguo. Maica moreri-inĩ marĩ maica mahana atĩa? Maica maritũ tondũ kũrererwo ghetto rĩ, mene aciari nĩ gũ struggle. Nake rĩu thaa ici ndĩ mwana wa single mother. Wĩ mwana wa single mother ndũkũhota, hena aya hena angĩ, me no nginya ona ũgerie kũng'ang'ana tondũ mwana wa wĩ mwana wa kahĩĩ. Nĩguo. Thukuru nĩ ũgũthiĩ? Thukuru nĩ ngũthiĩ. Ngathomera thukuru wĩ ho Kijiji ĩtagwo Kĩanjo Primary. Ngathiĩ Broadview High School nginya form 4 harĩa ndahotire kũnyita grade ya C plus ya 49 points mwaka-inĩ wa 2015. Yeah. Warĩkia thukuru ũcoka ũthiĩ kũ? Ndarĩkia thukuru rĩ, mũthee agĩkua. Mũkũrũ arĩ mũkũrũ nĩ housewife. Nĩkũhota rĩu kũndwara college. Ndekũhota ngĩambia maramari. Wambia atĩa? Ndambia rĩrĩ, kwĩna peer pressure. Peer pressure rĩ, ũkĩrĩ na youth ĩrĩa ũracemania nayo ĩgakuonia atĩrĩrĩ, haiya, wa mũndũrũme no nginya wende ũkorwo na gakuo kega, no nginya wende ũkorwo na kanyamũ mũhuko. Twanyitana twambia rĩu gũtengemania andũ, tũkĩmaboraga twethera gatagatĩ. Tambũtige ndeto ĩno ya nũ wokire na rĩciria rĩrĩ rĩa gũthiĩ ũguo ũrauga gũtengemania andũ rĩ, nũ wokire narĩo? Ndambĩtie kĩrĩa ndambĩtie ndĩ high school rĩ, ndambĩtie tũmĩtugo ndĩ form 2 ũguo tondũ ona kũhikania rĩ, rĩrĩa mwana wa mami mwana wa mũico nĩ akoragwo atunĩtio mũno. Ndagĩire na thirithi na kairĩtu ndĩ form 2. Tũkĩgĩa karĩko tũikaranagia gatiathomaga ko. Rĩu ndagatigaga nyũmba ngathiĩ thukuru. Rĩu ngĩambia kuona atĩrĩrĩ, kũherwo irio nĩ mũciari, mũtumia gĩa kũrĩa nĩ mũciari tondũ nĩ ũrathoma rĩ. Nĩ ndĩrona kana Kwĩnyihia kũnyihio i atĩ herwo irio nĩ mami wanyu na baba wanyu na wĩ mũndũrũme. Hau nĩho ndambirie rĩu tũtabia twaumagĩra ndirica. Na nyũmba ĩrĩa ndaikaraga yarĩ na ndirica nene, ngathiĩ ngeka maũndũ makwa ngacoka. Wona? Tũgĩikara o ũguo mũtumia akĩgĩa kana ndĩrĩ o high school. Kwa bahati mbaya kana kau kena mĩeri ĩmwe thithino ene bado nĩ maithori ma ũrĩa watunya nĩ kũrĩragĩra bado. Kana kau kena mĩeri 9 rĩ, gagĩkua. Gakua nĩkĩ? Kana karĩa rĩ, ndarĩ mũndũ violence bado. Mũirĩtu ũrĩa mwana ũrĩa ena akiwa mimba ikiwa miezi 8 kĩrehana ngĩmũringa. Rĩu mwana ũrĩa aciarire mwana atarĩ mũkinyu. Nona akĩrindwo incubator-inĩ. Rĩu mwana ũrĩa hena inhaler aheagwo. Rĩu mwana ũrĩa rĩ, the process wame tũrĩ anini tũrĩ anini tũrĩ othe. Hena negligence hau gatagatĩ-inĩ. Kora mwana ũrĩa ndanaheo ndawa iria aheagwo. Ngĩthiĩ thukuru, ndokire kũgĩrwo thukuru ngĩrwo mwana nĩ akua. Ĩĩ na tũkĩmũthika o ngĩthomaga. Ĩĩ. No ũkĩrĩkia? Ĩĩ kũrĩkia ndarĩkirie cukuru. Na rĩu wĩna mũtumia nyũmba? Ĩĩ no ndĩrathoma. Warĩkia form 4 rĩ, mũtumia mũrĩ o nake? Tũrĩ o nake. Ĩĩ tũrĩ o nake. Na mamu wanyu akuga atĩa atĩ ũrathoma na wĩna mũtumia nyũmba? Rĩu rĩ, niĩ ndahotaga kũ balance maũndũ tondũ nona ĩ Saturdays ũguo rĩ, nĩ ũthiaga ũkona gĩbarũa na hau na no ũracemacema gũkũ cia werere ũkahutia. Nona rĩu no ũhote gũ combine na ũrebanga. Ome rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, raikara ti atĩ araikara na niĩ mũciari nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ona mũthee wakwa nĩ akinyire handũ tondũ hingo ĩyo ndakuĩte. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, how comes mũirĩtu, we nĩ ũrathoma, mũirĩtu ũyũ mũthaka ũromire gũikarania nawe ũgĩthomaga. Ai, nĩ akona ta swishi. Tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ arathera, maguta ndaraga, na nĩ araigua aiganĩire mũciĩ ũrĩkũ. No mũciari ndaramenya ndaingĩra mũrango ũrĩa rĩ, ndaumĩrana nakũ? Ndaumĩrana kũrĩa thutha. Na gũkũ thutha harĩ ndirica nene mũno, na thaa ici no ĩtũire. Harĩ ndirica nene mũno. Gathingira karĩa ndakĩirwo nĩ mũthee. Nĩguo. Nĩ warĩkia form 4? Nĩguo. Maica magũikara atĩa? Maica rĩu hau nĩho rĩu ndarĩkia form 4 rĩ, ndarĩ na ndendaga kũingĩra kĩrĩa disciplinary force. Ndatuĩke mũthirikari. Ndendaga nyingĩre jeshi kana wĩra wa AP. Ĩĩ disciplinary force. Ithe tiguo rĩu, ithe ndiarĩkia 2015, 2016. Ithe tiguo tuma na gĩthurano gĩa 2017. Ndakwanjia tondũ ĩ bũrũri ũrĩa ũkũhuana rĩ, nyambe njeterere gũthuranwo. Gũthuranwo nĩguo ona kaba akĩrute kĩndũ ngĩingĩre disciplinary force tondũ ndakĩgĩte ka grade kega kangĩni fix kũu. Kibahati mbaya rĩ, mũthee nake ithe tiguo kũhurũkaga December 2016. Na thaa ici ũmenye rĩrĩ, mũthee ona arenda kũnjeheria gũkũ tondũ nĩ araigua ndĩ wanted. Tondũ rĩu ndĩna mũciĩ gũkũ, rĩu nĩ njanũkire ngĩrĩkirie thukuru. Ndarĩ na mũciĩ gũkũ, ndĩna mũhiki ũngĩ handũ hegwĩtwo Kĩganjo, ena gwake, ndĩna mũhiki ũngĩ handũ hegwĩtwo Thena. Rĩu rĩu nĩ tuge marĩ older than me. Ona nĩ ta kũigwo, no ndatwaraga kĩndũ. Mena mĩciĩ yao, mena makomborete, no ndatwaraga kĩ, no ndĩrĩ ona gaka gakwa karĩa gakanyũmĩrĩria nginya ndĩkie thukuru, gatirenda kuma nako nĩkarahũgio nĩ nyũmba nĩ tondũ nĩ ndĩrakite, nĩ niĩ kitega uchumi bado in the way. Nauga mũthee nĩ ahurũka 2016. Nĩguo. Arabu. Mũthee ahurũka rĩ, na nyuma wanted. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa tũhiki? Twathiĩ tũhiki, ngĩthũkirie. Ũragĩkora ndĩna scandal gũkũ, ndĩna scandal tuge Makongeni. Tuĩka wanted nĩ rĩrĩ, twagĩthiaga rĩu gwetha mbeca, gũbora andũ, gũ snatch thimũ ũguo, ũgakora we wĩ spotlight, ndũrehitha tondũ nĩndanyuaga tũndawa tũrĩa twa kũrebia, tũtũ tũ cosmos. Ona rĩu iria rĩu ndanyuirie gũtirĩ ũndũ ndĩrarizoni. Okorwo ndĩratunya nginya mũndũ anjũĩ. Ĩĩ we nĩ ũnjũĩ nĩ nginya nĩ ũnderete nĩ ũrona ngĩkũra ndĩ mũyuthi ũguo nginya ngĩthoma. No tondũ nda nĩ yetia rĩ, ũgũthiĩ atĩa? Na rĩu njũrie ũratunyana wĩna kahiũ kana wĩna banga? Nĩ mabanga, tũhiũ, mabanga na tũbunduki tũtũ twa kĩrĩa tũbonoko tũtũ twa jua kali. Amenya ti andũ othe moĩ mũcinga ũrĩa ũkoragwo ũhuana to mawonaga na mũthirikari na ndũgũthiĩ kũhutia. Koguo ndakũrutĩra kĩndũ onokorwo nĩ bunduki fake rĩ, amenya we ndakuonia ũkona tarĩ bunduki na nĩ ũgũkoparĩti. We bunduki fake mũkũruta kũ? Si aya nona ngwĩre kĩndũ kĩmwe baba, nĩ ta rĩrĩ uge atĩrĩrĩ ithe gũtikoragwo na thimũ ĩrĩa original na thimũ rĩrĩ na thimũ ici zingine ici ũkoraga nĩ counter fake. Gũtirĩ kũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ counter fake. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thĩna ya Ngai. Na ĩraruta wĩra ta ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ hena iria ciĩtagwo ndikwara hingo ciaturagĩrwo jua kali ndiũĩ kana no cituragwo. Rĩu nyamũ ĩrĩa rĩ ndagucia ũguo ũkĩigua yagamba ta bunduki na no hena ũndũ ingĩmĩgucia ũguo ĩrute thauti. No ndĩngĩkũratha? No ĩkũumize, no ĩkũumize, itakuumiza ndikwara itakuumiza. Na rĩu icio mũragũra ciagũragwo mbia cigana? Rĩu nĩ ndathiaga Mathare na Nairobi ndarĩ na arata kũu. Ũragĩthiĩ rĩu ũgakora rĩu connection ĩrĩa rĩ rampage-inĩ rĩ rĩu uko na thao 12 kutafutia kidikwara. Kuna mũrĩ wangu anauza dikwara hapa tondũ ndathiaga kũgĩra ndawa Mathare harĩa hakuhĩ handũ hetagwo Grau. Makoragwo ndĩna mami ũrĩa kũu ũguo agathiĩ ngiri 12 nĩwoka na mũrigo. Rĩu we wĩ commando thaa icio. Rĩu nĩ wambia wĩra? Thaa icio wĩingĩrĩte wĩra ũru mũno. Nginya kĩrĩa ũrabanga aya angĩ. Ũtarakĩonia nginya ũyũ atĩrĩrĩ nĩ mbonoko wĩnayo. No we nĩ ũramenya. We nĩthiĩ niĩ ndĩ sawa. Tũthiĩ rĩu nĩ ũrĩa gũthiĩ wĩra ena confidence igũrũ mũno. Tuko on we kuai mabanga na tũhiũ tũingĩre icunguri niĩ ndĩ sawa. No ũmenye ĩrĩa bado we no nginya ũkue banga waku wa kwĩruta ngũri-inĩ in case. Tondũ nĩ ũthiĩ nĩ ũrathiĩ ũgacemania na mũndũ ataratambũra baba. We wanacemania nake? We nĩ ũgacemania na mũndũ ataratambũra mũndũ ataraiga nini kwanza ucemanĩtie na kabira icio na gũkũ rũgũrũ ũrĩa kitu yangu iwezi enda hivi ndĩgĩthiĩ rĩu ũrĩa rĩu ũkũmbaki rĩu mwamba mũkwaruze kidogo nĩguo we nĩthiĩ tondũ rĩu nini hena cina mahiga korwo nĩ cirũaga nginya na thirikari mũndũ icio na rũgũrũ rĩ no we mwĩna tũhiũ na kĩndũ nĩ arathimanĩria rĩngĩ nĩ aracemania na mũndũ ũrona rĩu maica makĩhana ũguo. Na kanyamũ gaka ũragĩta getagwo ndikwara. Ndikwara rĩ bunduki fake. Nĩ gũthiagwo training kana? Ĩgakĩrĩ rĩrĩ no mena indo ingĩ rĩrĩ indo ingĩ to nginya ũthiĩ kĩrathi nĩguo ũmenye. Ũmenye nĩ kũrĩ ũgĩ wa mabuku na nĩ kũrĩ ũgĩ wa mũciarĩre. Ithuĩ twatũmagĩra wa mũciarĩre tũkamba tũkaiga wa mabuku ka tondũ no nginya tũrĩrĩa ĩ na no nginya ũrĩenda gakuo kega. Ũgwĩka atĩa na rĩngĩ ndũrĩ na hinya wa gũthiĩ kwĩhiga mjengo ta thaa ici rĩu ũgwĩka atĩa? Ona wathiĩ kũria wĩra ndũkũheo wĩ wa kĩandutu ndũkũheo Jesus nginya thaa ici ona ndirĩ na thaa ici kana wa kĩandutu no heo wĩra gũkũ Thika taũni ũguo. Matiheagwo wĩra nĩ Maigaga kĩandutu andũ nĩ mĩici ĩtagwo stereotyping tondũ nĩ kũiyagwo rĩ andũ othe a kĩandutu nĩ mĩ rĩu gĩkabaki we no gĩtuĩkire ũrĩa marakiuga nĩguo ũkĩrĩe. Ũkaingĩra wĩra ũcio? Ũkaingĩra cuguri ĩtagwo cuguri wĩra ũcio. Ũkaingĩra cuguri? Ĩtagwo cuguri. Cuguri-inĩ ĩno rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ wekire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gakũgia? Niĩ na kĩndũ kĩngiaga, hena mũrata wakwa, nĩtuonanaga nake na kĩũndũ kĩu nĩkĩngiaga, nĩgĩtũmaga ngaikara ũguo, ngeciria mũno. Hena mũrata wakwa, twahĩngĩcanire, tũgĩburugana, in the process rĩ, ndamũthecire na kahiũ haha guoko na gĩ paralyze guoko nginya ũmũthĩ, no tuonanaga. Rĩu ndamwona rĩ, nĩndĩcokagĩra mũno, ngaiga atĩrĩrĩ, tiga nĩ ndawa rĩ, ndingĩekire atĩa, wona, na tiga nĩ peer pressure ndingĩekire atĩa, nĩtuonanaga nake na ngecokera mũno, tondũ nĩ mũndũ tũreretwo hamwe, na nĩndamwanjirie. Hena andũ njemanagia nao, mũndũ ũcio nĩndamũtemangire, mũndũ ũcio kĩ, rĩngĩ mũndũ atema mũndũ banga akagũrũka, ũrona, okorwo to kuonana na kũu ũkona mũndũ tiga nĩ ndamwĩkĩrire kĩrema kĩrĩkũ, ũkona ũngĩ rĩngĩ nĩ mũrĩ mwakuruhana, ũguo in the process mũgĩburugana nĩwamũtema rĩngĩ iru, rĩu nĩathuaga, ũrona, ũkona rĩngĩ nginya Ngai maũndũ marĩa rĩngĩ akũgeragĩria rĩ, nĩ maithori ma andũ arĩkũ? Ma andũ arĩa. Ma andũ arĩa. Tũgĩcoke rĩu harĩa, nĩwarĩkia thukuru rĩu nĩwambia kũingĩra cukuru wĩna kĩndikwara rĩu. Ndĩna kĩndikwara na tũ uniform. Rĩu iria rĩ, nacio rĩ, ona ndigũcinyita atĩ ndĩkĩtie thukuru, nĩ itarĩkĩtie thukuru, tondũ rĩrĩ, angĩthoma high school rĩ, gũgĩthomaga na ciana cirauma Thika Barracks. Icio twathomeire ha Broadway, ĩ hatu waumĩra Kĩandutu ũguo no kũmĩona, thukuru ĩ hau, ĩiganĩtie na station ya Kĩandutu. Rĩu gũgĩthomaga na ciana cia jeshi ĩno haha Thika Barracks. Na tondũ rĩu hingo nĩ mokaga gũkora ndacurĩtie punching bag, nĩ mokaga tũkoya tũmahiga, tũkahũra bag kĩ, ndambire na kũreherwo kĩratũ kĩa bunja, boot ya military. Haiya, akiona ti itherũ, kĩmonithia atĩ na zile zile manguo wanavanga, ngambia nitakutafutia tu polepole hivi, ngĩreherwo ya mbere, ngĩreherwo ya kerĩ, ya gatatũ, mũbuto mĩbuto ĩrĩ, ũguo, ngĩona rĩu ndagĩtuĩka rĩu abandĩ ndigĩtio kĩ, ndigĩtie rĩu kũreherwo kĩraũni, no rĩu ndigĩtio kũreherwo kĩraũni, ĩĩ. Nĩgĩokire. Kũũ, rĩu ũguo tũikarangĩte rĩ, akĩrĩ ũguo ũguo tũraikara ũguo, rĩu ndatuĩka rĩu ndumia ndĩrĩ high school rĩu ndatuĩka nginya impersonating officer, tondũ nĩndĩrauma ndĩna arata nginya wĩteithie, ĩĩ, no thaa ici aingĩ matitũire, ndathiĩ twanyitana ũyũ ena bengũ, tũkũrũga kũrĩa mũthara, tũthiĩ rĩũrĩro ũguo, impersonator, twĩna uniform, rĩngĩ wĩna bengũ, twoka twakũnyita rĩ, no ti gũtinda tũgĩgũtunya kĩongori, tũgĩkũnyita, piga simu, ndenda gũikĩrio mbia, rĩu kwa simu wanyitwo nĩ thirikari no nĩ mĩici, no warũga, rĩu nĩguo ũkũmenya nĩ mĩici thaa iria ĩkũruta mabanga ĩ, rĩu rĩu nĩ we warũga rĩu nĩ wang'oa rĩu we rĩu, rĩu rĩu tũkuonie twĩ akina ithuĩ sisi polisi, sasa sisi ni wakora ni kukunyaga, nĩ gũtunywo rĩu tondũ rĩu wakĩrega ũrĩa tũrenda. Na maica rĩu no no magĩthiaga. Reke ngũcokie thutha kidogo. No wĩna uniform rĩu nĩmwathiĩ nĩmwambĩrĩria shughuli rĩu. Shughuli ya mbere yamũhanĩirie atĩa? Niĩ ciarĩ njega tondũ wa rĩrĩ, twakĩnyitana, twanyitana rĩ, nĩma twĩ damu joto. Tũthiĩ na ciana ici cia MKU thukuru ĩno ya MKU ndĩrĩ haha. Ciana ici twakĩgiana nacio mũno. Wagĩkora MKU, ciana cia MKU gũtiagaga kwandĩkithio robbery nyingĩ mũno, tondũ no nginya marĩtunywo. Na tũtiambanagia no atĩ kwĩna nduma. Ĩhĩ nginya gĩthaa gĩkĩ nĩtũingĩraga wĩra. Meru ici uniform ciakwa ci cia gũthiĩ wĩra wa thĩ tondũ ndirĩkĩra uniform gũkũ nĩ manjũĩ ũcio akĩrĩ ng'ania wa ũrĩa kaĩ atuĩkire atuĩkire kaĩ atuĩkire rĩu icio uniform ciakwa ci cia gũthiĩ wĩra wa thĩ kuma umĩra nja itũra nona no rĩu rĩ nona yaga nyama mene ĩrĩa ya nyeki rĩu tũmaumagĩra rĩu nona rami-inĩ ĩno ya Garissa Road Highway barabara ĩno ya Kĩang'ombe nona ciana nyingĩ cia MKU nyingĩ iria citarenda gũikara kũrĩha rent ya goro cithiaga Kĩang'ombe Kĩganjo rĩu twamohagia rũriĩ rũrũ rwa Kĩang'ombe warũga reri rĩu kwĩna mbembe nĩguo indo ciagĩkorwo twa tũkũihũra mabebe-inĩ megũka makĩrĩa story tũkamaumĩrĩra ũka makona mwanyita tũthimũ tũ laptop na mbia kana na ũkanyakanyithia M-Pesa ũkamera matũme mbeca ĩĩ nĩ ũgakanyakanya M-Pesa rĩngĩ na kĩndũ akorwo rĩngĩ mũndũ ena ngiri ta 40 iria ahetwo pocket money nĩ mũciari na mũtikũnyitwo tondũ ciratũmwo thimũ-inĩ yao kũrĩ raini kwarĩ na raini rĩrĩ nona rĩu nĩguo Safaricom yũke yuge atĩrĩrĩ no nginya mahũre gĩbandĩ kĩa ũhũrwo mbica na gĩbandĩ kĩhũrwo mbica nĩguo register raini hingo ĩyo gũtiarĩ ũguo rĩu ndathiaga ngarogota gĩbandĩ na ngathiĩ ngagũra nakĩo raini nĩwanyita raini ĩrĩa rĩu raini ĩrĩa nĩ ĩtagwo raini kĩraĩ raini ĩrĩa rĩ nĩyo tũronoreria mbeca cio ũgũcoka ũke ũrute M-Pesa ũĩkaine no nginya wĩtio gĩbandĩ ũka ũrute warutĩte ũguo igua abu M-Pesa citiarĩ nyingĩ gũkũ kwarĩ na kamwe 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 ti ta thaa ici atĩ nĩ ũrathiĩ handũ ũkaruta mũndũ nĩ akũĩ tondũ andũ a kijiji gĩkĩ gitũ aingĩ nĩ moaine koguo korwo kĩndũ kĩna scandal wewe niwe ũgũkua nani alitoa hizi pesa ni fulani unajua kuwa ũkũgwĩrwo no hingo ĩyo gũtiarĩ atĩa gũtiarĩ ũguo no thaa ici rĩ nĩ kũũru Ndakinyĩte thaa ici rĩ nĩ mwambia mboka rĩu wĩna ndikwara wĩna uniform no kĩraũni ũtarĩ no kĩraũni itarĩ hau tondũ ndikwara rĩrakĩruta order ta bunduki ĩni mwambia rĩu wĩra officially rĩu na hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia thukuru nĩ mwambia wĩra officially rĩcio na ngĩrĩkia thukuru rĩ ngũcokia handũ hangĩ handũ harĩ ngiuma njenũrũ ngiuma na njeci yakwa yuthi nyingĩ mũno tũkwĩrania atĩ atĩrĩrĩ nĩ tũhũtire mũno na andũ aya tondũ rĩu matiratunyĩka nĩ atatũ atatũ rĩ no tũgerie gwĩjikusanya tũthiĩ tũrĩ aingĩ nginya tũingĩre Thika taũni rĩ nĩ maramaka ĩĩ thaa icio rĩ thĩcio karwĩmbo karĩa gegwĩta ũcũnwo nini kaumĩra ũiguaga atĩa ũkarũngũrĩrwo rĩu rĩ ithuĩ nĩ twatunyaga mũndũ tũkamwĩra acũnwo nini rĩu ĩrĩa slogan ĩrĩa rĩ ĩkĩnyita andũ rĩu makĩra thirikari we kwĩna nyanake cireta cũnwo nini cirathimwo na ta 50 70 ũguo nyingĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ maretigĩra nginya rĩu handũ hena thirikari nĩ atĩ kwĩna occasion Thika taũni ũguo ũtarakĩmakio nĩ thigari ithatũ atĩ inya ũguo kaĩ ekũratha kaĩ aramenya nĩkĩ mũreka na mũratunya andũ mũkiugaga mbu mũthigari ekũmenya nũ watunyana nũ watunyana rĩu makĩtweka rĩtwa cũnwo nini no ti atĩ niĩ ngĩrwo atĩ nĩ niĩ kĩnara wa kikosi kĩrĩa no ambapo rĩ ti ndarĩ kĩnara nĩ imwana cianyitanĩte nĩ thĩna wa kũhũta tondũ we wa cũnwo nini rĩ ithe ndũrĩ mũhũti tondũ we mũkira idea ĩyo twaikara ũguo tũrĩ othe tuiga atĩrĩ tũngĩnyitanaga tũrĩ ũguo rĩ no tũhotage gũbora gũterrorize andũ arĩkũ rĩu ũgakorwo nĩ anyita ũkaigua ngĩniga cũnwo nĩ acũnwo nini kaima ũkarũgĩrwo mũjeci no tarũthirũkĩirie rĩu mũigona mũrĩ andũ gĩthomo mũthiũkĩirio nĩ imwana ta 70 mũtigũcooperate gũtirĩ mũndũ atarĩ na weapon No nginya ũkoparĩti. Rĩu ũrĩa andũ makĩnyita slogan ĩrĩa na imwana icio nĩ ciratemanga na nũ rĩu nũ ũtemanganaga mũno nũ ũtũmagĩra tũhiũ mũno aya nĩ Kĩmani ũrĩa wa koini. Ũcio nĩke kĩnara wa imwana irĩkũ Ici. Iria aya Kĩmani rĩu akĩrĩkia rĩu man of the show. No me imwana ici rĩ ti ni kĩnara harĩa gũtirĩ kĩnara nĩ mĩciĩ ĩkanyitana nĩ mĩhũtu nĩ toguo mũngĩkorwo na kĩamai mũkaiga atĩrĩrĩ tũrĩrutaga rĩrĩ tũrĩrutaga o mũthenya ciringi 50-50 tũgateithia mũndũ fulani kana tũrĩhothaga mbia tũgathiĩ children's home tũgatwara kĩro rĩu ithuĩ twatũrete twaturĩte atĩrĩrĩ tũrĩnyitanaga tũkahũra andũ nĩwanyita tũkona kĩndũ mũndũ akona gĩakũ Gĩa kũrĩa. Tondũ wathake ũthiĩte mbĩthi mũndũ arakwĩra nĩ ararĩire nawe ũraire cuguri ũkamũria nĩkĩ ndũke mũndũ tũingĩre mũra ũngĩ ndũke ũguo ũguo ndũke aya ũrakora mwĩ ikũmi rĩu mũtuĩkire rĩu gakikoci ũguo mũrathiĩ mũbembanĩte ũguo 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 nĩguo rĩu hau nĩho ndokire kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndurĩte kikundi haramu na gĩtagwo Cũnũ Nini. Ĩĩ. Gũcoka gũthiĩ atĩa tondũ nĩ wagĩtuo rĩu nĩ andũ nĩ mangĩaga gũbatithia. Gũcoka gũthũke gũcoka gũthũke. Ĩĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo rũinagwo atĩrĩrĩ Cũnũ Nini rĩ rũtiĩkĩragwo nginya disco matanga tondũ rwekĩrwo rĩ imwana nĩ ciagũrũkaga. Ĩĩ ũkaigua imwana ĩĩ cia mbumburu icio cikambia kũina na cigũturiĩte na ciekĩrwo bend over nĩ cikũhorerete rwĩmbo rwa bend over atĩ binti kiziwi nĩ mekũhorerete no maigua Cũnũ Nini machangamka marĩ othe machangamka rĩ rĩu megũcoka machochane mambie gũthiĩ gũtua nyũmba ciene makĩhũraga andũ arĩa me bara arĩa matoĩkaine tondũ me mĩciĩ nĩ ĩũĩ na mũici akoragwo ahana mũthirikari tondũ ona no ngiuma haha ingiuma haha ndĩ mũici thiĩ kũndũ kũngĩ kũringana na appearance ya mĩrĩ mekũmenya kĩmũndũ gĩkĩ rĩ ti kĩnongo gĩkĩ nĩ kĩmũkomeri kũrĩa gĩtarĩ gĩa kũndũ kũrĩkũ nĩ ta mũthirikari mũthirikari ona ũrorete ũguo e taũni rĩ nduonaga iria nĩ thigari na ndwĩrĩtwo ndakũrutĩire gĩbandĩ nduonete bunduki kana bengo wanyita aici makoragwo mahana atĩa Ũguo. ũguo. Rĩu jeshi ĩno ĩngĩ yaku nĩ kũgĩa uniform. Aca arĩa rĩ niĩ menye gwethaga na ime acio marĩ youth nini nĩ anga nduge nĩ ndarĩ mũkũrũ no andũ achache ma age mate angĩ Cũnũ Nini twarĩ tũnini tondũ nginya thaa ici andũ a Kĩandutu makoragwo manyitĩte tũmũndũ tũkuĩ tũmĩci twĩtagwo tũcũnũ nini nĩwona no menye rĩu tũgĩethana aya rĩ hena arĩa twethaga nao rĩu gũkũ ruti no hena arĩa rĩu ndethaga nao na nja na ndingĩkora kana gũtirĩ mũndũ ũtũire tondũ makĩria akũrũ kũngĩra niĩ nĩ ndarĩ ka junior harĩ acio no rĩu ndakinya gũkũ rĩ hena tũ junior tũrĩa rĩrĩ na ndaceraga natuo. Nini Uniform rĩu nĩyo kikosi nĩkĩo kĩu Kikosi nĩkĩo wĩra nĩguo kĩu. wĩra nĩ kũruta kũruta Rĩu nĩ gũthũkia gũthumbũra itonga ici cia makongo cia tumire haha tũthire na gũkũ rĩũrĩro wĩteithie na kũu mũthara na gũkũ kĩganjo nĩ tũthika taũni section 9 Ngoingũa tondũ ome acio rĩu maraika acio itonga ici tũrigicĩirie nĩcio cina indo na tũrĩ ahũtu tũgwĩka atĩa na matirenda gũtũhe wĩra. Hau nĩ aumagĩra mũndũ akaiga atĩrĩrĩ ndĩna kawĩra handũ hũgĩte handũ he suti pahali sasa iko winch winch ũcio nĩkĩo rĩu arabanga wĩra we ũcio rĩu ũcio wĩna wĩra ũcio nĩkĩo tũgũtinda tũbuatĩte. No nginya rĩu tũikare na gathimũ ũikaraga we nĩ ũra communicate na mũndũ ũrĩkũ ai mũtikandige mani niĩ ndĩ sawa nginya kĩba nĩwona nginya ndinathiĩ ũmũthĩ kũmaringa bara ũkamwĩra ndinathiĩ ũmũthĩ kũmaringa bara ndigathahie wĩra ndigathiĩ njite thakame na nao ningĩ thahie wĩra nĩũrona wĩra ũcio nĩguo ndorete igũrũ. Athiĩ rĩngĩ mwathiĩ mwabanikiwa nĩ wanyita tũbeca rĩngĩ ti tũingĩ. Rĩngĩ mũrĩ andũ mũgwanja rĩ, mũnyite onokorwo no 300,000 rĩ, mũkuna na cigana, nĩ tũbeca tũnini. Ona tuge nĩ 40 40 rĩngĩ mwanyita 400,000, rĩngĩ mwanyita 200 100. Rĩu icio menye tuge icio nĩ cia kũrĩo thikũ 3. No tondũ no ũrĩthiĩ kĩrabu, no ũrenda gũikara kũnunga mũthuri ta athuri arĩa angĩ, nĩwanyita. Rĩu rĩu wanyitithania arabu ndũkariganĩrwo Wandua. Thaa icio me ndirĩ na mũtumia ũmwe, ndĩna icio 3, ndĩna ũrĩa wĩ nyũmba na ndĩna side chick igana, 2, side chick 2. Onokorwo tũtiakĩrĩ a rika rĩmwe nĩciandigĩte na nĩandigĩte na mĩaka 3, ũcio ũngĩ akandiga na kamwaka kamwe. Ngoma iria rĩu iria ndakiuga ati mbeũ nĩ mbeũ ya kũrĩa ti ya kũiga ikũmbĩ, ikũmbĩ ndĩmĩtigire gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo side chick nĩ maramenya wĩra ũrĩa ũraruta? Arĩa marakĩmenya ũrecigu ũrenderwo kĩ. Gũkũ nona ngwĩre, gũkũ nona in every slum. Niĩ no ndĩ kĩndũ ingĩkũa ciothe slum ciothe. Nona wĩ good boy, no ũkorwo wĩ university, ndũgĩkorwo na beautiful lady. Nona bad boy, nĩ makoragwo na maricabi, nĩ makoragwo na mademu maingĩ. Me demu no agũtoke nginya ũngĩkorwo wĩ ũreka course ũtuĩke professor athiĩ ahikio nĩ bad boy. I can assure, naona hiyo ni kitu naweza kuassure in many slums. Rĩu wona ngwĩra ma bad boy, nĩo makoragwo na indo njega. Ũyũ ũrakĩhota kũ defend mũndũ mũka ũrĩa, na we mũndũ mũka ũrĩa ndegũtunywo thimũ, ndegũtunywo indo ciake, aragĩthiĩ akaiga mimi ni bibi ya fulani, aya akaheo barabara ũguo. Ũnacemanĩtie na mĩciĩ agereire kũ akaheo barabara atĩa, atĩ ũcoke ũngĩige atĩ mi ni bibi ya doctor fulani, ũcio nĩ mũthii, ũcio akĩrĩ wa doctor, akĩrĩ mũndũ ena kĩndũ. Ũyũ mũciĩ arakĩmenya atĩ egũtunya mũtumia wa bad boy ũyũ amũmaki cigĩrwo na nĩ mbara no maga crash. No menge twethiaga na rank ĩrĩ ndebe tondũ nĩ ũthiaga ũgakora ona wĩ mũici, hena andũ ũkoragwo moĩ we wĩ bala, koguo ndũngĩaria mbere yao, we ona no ũthiĩ ũhũre shughuli na ũkĩo recover nĩwanyita. Ũthiĩ we ũthiĩ ũmũre, ũgũcoka ũkore mĩciĩ ĩngĩ ĩgũtunye. We wĩ mũici, no wĩ mũici nongwe. Nĩ hĩndĩ ũrebundithia. Hĩndĩ ũrebundithia no ũkĩrĩ na majenũrũ. Hĩndĩ ũrĩ wekora ta hau? Niĩ? Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Niĩ nderetwo nĩ athuri a kĩama. Baba witũ arĩ wa kĩama. Baba witũ arĩ wa kĩama. Na nderetwo nĩ athuri a kĩama arĩa makĩrũngaga imwana gũkũ kijiji. Nĩwona? Niĩ no ngwĩre. Niĩ no nje nĩwona kĩama gĩkĩ gĩkĩ gĩathirire aya mahonokire metagwo Mũngĩkĩ, aya mahonokire. Nĩwona ko njeci ĩyo no ĩtũire tiga yahonokire. Ĩyo nĩ kijiji gĩkĩ nĩyo yarũngaga bũrũri. To korwo tiga thirikari yaburugire ĩrĩa niĩ ndingĩatuĩkire mũici. Tondũ ngĩkĩandutu ndũngĩatunyirwo thimũ. Acio me gũkũ ndũngĩatunyirwo thimũ. Yuthi nĩ yetigagĩra, yuthi nĩ yathiaga wĩra. No rĩrĩa thirikari yambirie kũburugana na andũ aya, andũ aya makĩũrĩra makanitha-inĩ makĩhonoka. Ciamani Njenga akĩhonoka, bishofu. Nĩwona? Nĩwona rĩu kĩama kĩu nĩkĩo kĩarũngaga nginya icagi nyingĩ. Nĩwona? Tondũ ti kwa acio nĩwona niĩ ũguo story ĩno ndĩrakũhe, na ndingĩathire njera, kwa andũ acio no matũire. Tũtakinyĩte hau ha njera rĩ, gũcokia thutha kidogo. Mũgwa nĩ mwathiaga kũiya mũgakora mũraiya ngiri ta 400. Mana nginya ũgakora mũranyita 700. 7 mũjeci unashika Icio mia 700 saba. Mũgũciruta kũ? Aiya, baba, kuna watu wanaekanga chapa. Kuna watu wanaekanga do, kuna watu wanakuanga na do. Ona gũtirĩ mũndũ nona gũtirĩ nona ngwĩra mũici. Mũici atongoragio nĩ roho ti mwĩrĩ. Nĩkĩ ambanĩirio na Jesũ? Ambanĩirio na Jesũ nĩkĩ? Tondũ atongoragio nĩ roho. Nĩ roho. Nĩ roho. Jesũ ithe ndangĩambanĩirio na makandino. Ũcio atongoragio nĩ roho nĩ ũguo ũrathiĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, ũgathiĩ ũgacorora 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 ũkona gũkũ no kuume kĩndũ. Haya twaingĩra rĩ, twagũthirite rĩu nĩ bamĩrĩ ĩno yaku rĩu we mũthee korwo ndũraruta kĩndũ rĩu andũ a rĩu tũrakĩona kaĩ maũndũ mategũkorwo me mega. Ũgũthiĩ nginya ũmere andũ makoragwo na safe nyũmba. Therefore hena andũ matatwaraga mbia bengi makoragwo na thebo nyũmba. Ũkanyakanya ici. Ũthiĩ kĩrũma kĩega. Ta rĩu icio 700 mwarutire nakũ? Rĩu tiga rĩu 7 andũ nĩ manyitaga mbia. Ũcio ndakũgweta andũ nĩ manyitaga mbeca. Rĩu tiga icio rĩiga 7 manyitaga mbia. Ndĩrenda ũndware rĩrĩ kamũtaratara ga gũthiĩ gũciona. Tondũ wa rĩrĩ nona ngwĩre nĩngwendaga ũmenye atĩrĩrĩ, mbia nĩ ciethagwo, nĩ ciethagwo. Ũkore atĩrĩrĩ, rĩngĩ hena mũndũ thaa ici rĩngĩ akawochi rĩngĩ anaweza wochi kitu hivi aiye kĩmũndũ gĩkĩ rĩ, kĩmũici gĩkĩ kĩmũndũ gĩkĩ rĩ thaa iria kĩaiyaga rĩ nĩ kĩrĩ kĩa njema no ingĩkorwo ndiarĩ na nderu. Ingĩkorwo ndiarĩ na nderu. Ndiarĩ na nderu. Ndiarĩ na nderu. Tondũ niĩ ngĩhũra crime ndarĩ mũndũ violence mũno. Nginya ngĩoya rĩtwa rĩtagwo T-bag, ona wachi prison break. Kamũndũ gaka getagwo T-bag, ge gaceke ũguo, kabondaga. Rĩtwa rĩu ona ngĩheo rĩtwa rĩu, no ndaheirwo nĩ jeshi, majeshi mami, twĩ njera, ndanyitwo. Nĩguo ndĩroria atĩrĩ, twakinyĩte hau ha kũnyitwo rĩ, na kĩũria gĩkĩ nĩ ũrakĩũrĩra mũno. Gĩkĩ gĩa ici cia 700 rĩ, mũgũthiĩ kwa mũndũ, mũgũthiĩ kwa mũndũ atĩa kana mũkũ Ona ngwĩre, mũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, ona mũici mũingĩ aiyaga na information tondũ ndingĩũka rĩrĩ kũgĩra kĩndũ we no ũthiĩ gũtaha maĩ handũ handũ ũtoĩ nĩ hakoragwo namo. No uge atĩrĩrĩ atĩ na haha nĩ harĩ mũberethi na hatirĩ. Koguo ndũmenye atĩrĩrĩ mũndũ akĩgĩra mbia rĩ, maũndũ maingĩ makoragwo me inside job mũrũ wa daddy ngwĩre. Mambo mingi ni inside job na nigete mambo mingi ni inside job. Ngamenya atĩrĩrĩ rĩngĩ we warutaga wĩra kũndũ fulani ũkiuma nanyita ũkiuma nawe nĩ ũkoragwo strategy ya kũndũ kũrĩkũ kũu. Koguo ũkocorithia andũ kũu mũtingĩaga mbia fulani. Cini nĩ bura gũkũ andũ makĩnyita nginya mamirioni ũgakora nĩ anyita 1 point ũkona rĩu nĩ eka tũmaũndũ twake. Na rĩu ũgũthiĩ atĩa ũnyitwo? Rĩu rĩ nĩ ngĩthũkirie mũno. Nĩ I'm sorry to say this, ndatemanga andũ mũno baba witũ akua. Ndakorwo na roho no na roho niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda. Niĩ nona nginya wanyitwo nĩ angĩ twĩruti aya tũraiya nao gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndendaga. Nĩ ndĩraigua tu we bata we nĩ ũkũnjugĩire mbu. Niĩ baba witũ akua nona kuna hena kĩndũ kĩgiaga mũndũ baba witũ akua rĩ ndiarĩrire. Ndacokire rĩu gũikara ndanyua tũndawa tũtũ twa kũrebia ngiuga after thikũ 3 ngĩthiĩ ngĩnyua ndawa. Nona haha tũikarĩte haha ndokire ndĩ wiki kũrĩra. Ngĩrĩra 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 nona rĩu kĩũndũ kĩrĩa Meciria-inĩ makwa nginya rĩu ndĩrona andũ angĩ rĩrĩ andũ angĩ tarĩ andũ rĩu twokaga tũgakũnyita korwo nĩ gũgũtunya ũgakora niĩ ona ndiracugurika na mĩhuko ndiracugurika ũrũgie kanua karĩkũ kau gaku kambania nawe ndaita andũ thakame nginya andũ njũĩ ndunyire andũ ndirarora riũa no ningĩũkĩrio ndĩthambe maitho ũguo ona nyume ngĩti-inĩ ĩno ya mũkũrũ wa gũkũ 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 gwitũ ũguo niĩ njemanie na kĩndũ atĩ kĩndũ kĩigĩte cuti ũguo ndiatigaga ndagũtunyagĩra nginya hau haitũ andũ me haha haitũ andũ me hau korwo niĩ ndahotaga we ndahotaga gwĩka calculated move wĩingĩre kĩama ũcio ũraigua ciarĩ yagirwo twakĩirwo nĩ thirikari rĩu nĩ njikarĩte ũguo niĩ ndamenya gwakwa gũtikũrarĩrwo ma ya Ngai ma njikarĩte ũguo ũkona mũndũ rĩngĩ na gĩthimo kĩtiamũrĩkĩte akahingũra kĩoro akaingĩ nĩ ndamenya aingĩra kĩoro namba cigana koguo me ũguo squatĩte ũkahingũre mũrango njoe thimũ mũrango ũkũrũgama ndũkũrũgama ũngĩkegiria rĩu magũrũ wakinyĩte hau tondũ niĩ nĩ niruzire hope ya maica mũthĩ akwa nginya ngera Ngai atĩrĩrĩ handũ niĩ ũtangĩnjoya tũthiĩ tũikare na mũthena nakũ tondũ mũthee nĩwona ũguo ũkoragwo wĩ close na mũciari waku twakoragwo ũguo tondũ mũthee nĩahũgagia tũmaũndũ twakwa no mami witũ ndangĩmenya akanjĩta akanyũithia nĩwona we nĩmenyete nĩ ũraiya tondũ mũthee wa mami arĩ baba wa majeshi arĩ baba wa mayuthi nĩwona nĩanjĩra nĩ arareherwo information ndĩramenya nĩ ũraiya tiga tiga kũiya mũthee agĩũka anyonithia rĩu we nĩguo ũtige kũiya ndagũrĩirwo nduthi na ng'ombe cia ngirĩndi cigana na tũbũri tũbũri ndarĩithagĩria haha ng'ombe ndarĩithagĩria harĩa niĩ nduthi nginya ndokĩra ũguo acio ndathiĩ gũtuĩra mũriũ wa daddy nĩ ngĩthiĩ ngue mabeshte rĩu tũtirathiĩ kĩrĩiyo kĩa magũrũ rĩu nĩ gũcuka ndĩrathiĩ ngamũkinyĩra mũcuke mũkoya tũgathiĩ mũcuke mũkoya tũgathiĩ ng'ombe nĩcikũrĩa na meganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ ngũyũ ũguo yakua ndona thaa iria mũthee akuire mathĩna korwo niĩ baba witũ ũngĩthiĩ gũthika baba witũ thirikari yarĩ o kũu tondũ ndetereirwo mocarĩ me they want you to kill ngĩaga gũka mocarĩ ngĩthiĩ ndathire thiĩte gĩcagi nona nginya gĩcagi ndakĩona ũrĩa nĩ mũthigari fulani ũrĩa ũrĩa ngĩthiĩ rĩu ngĩikara he manjethi ngĩonithia manjethi atĩrĩ njethi yakiũthiĩte kumagaria mũthee no ndutwo gatagatĩ wanyu aca ithe to nginya thike mũthee ndiumire nginya mbica iria cihũranagwo cia bamĩrĩ ndiahũrirwo cikũpigwa ndũngĩathire no kũhurio rĩu mbica ĩrĩa ndahũrirwo nĩ ya rĩrĩ ya gũikũrũkia mwĩrĩ irima we mũndũ ndũngĩmenya nĩ wa bamĩrĩ tondũ mwĩrĩ ũgĩikũrũkagia nĩ andũ aingĩ tata rĩu kĩruo rũu ruothe nginya gĩcagi ndathika baba witũ ndagereire gakĩanda nĩguo thiĩ njone ũrĩa twakuanĩte nake na andũ tondũ mũndũ ũcio etereire thike baba witũ cihurie ndamehitha ũguo rĩ ndianinire wiki ithatũ raiya no twakĩonanire makũrutire kũ ndũtige ndamba ndeka atĩa ndeka atĩrĩrĩ rĩrĩa marimarĩ nona ũguo ũrĩaga tondũ ndarĩaga ndawa ũkamici kũrĩa irio handũ ũrĩaga na twĩ handũ twarĩaga na haha mũthigiti-inĩ wa kĩrĩa wa waria ndoka kũrĩa Thaicio me ndiraingĩra kijiji ndaingĩra kijiji ndaiga no nginya nyingĩre kijiji thime temperature ũrĩa ĩhuana ndoka kũrĩa nona ũguo nyumĩte hena mũthigari etagwo Felix na ũngĩ etagwo Kim etagwo Kimani taniĩ ya maumĩra nona rĩu nĩ kũhenũkwo rĩmwe tondũ ndĩna ngũrĩ o nda nĩ yumĩte No ndamacora mekĩrĩte t-shirt no bengo menacio matirĩ na bunduki. Makĩnjĩta Kim kuja. Icio me ndarĩ na scandal yaku. Ndanyitĩte rori ya ya Broadway ya mĩgate yũkĩte gũita mĩgate gũkũ. Tũkamĩbora ngiri 26 na 500 na ndereba na ikanga tũthimũ. Kim kuja hapa. Nipotelea wapi? Niko huku. Leta ile vitu za wale watu wa Broadway. Unaniitisha kesi tulimalizanga na mkubwa wako. Wewe si ni constable? Wewe ni constable. Sasa mimi tuliongea na mkubwa wako. Na nikampatia 9,000. Tukamaliza. Anyitira haha na usioge haha. Twende hadi sasa kwa kambi. Useme hivyo sini akiwa hapo. No ndekurorete haha ndĩna kahiũ karĩa ka rambo. Kĩrĩa kĩhana gĩthoo. Ngĩruta niachirie. Ũyũ ũngĩ akĩonithia Felix akĩonithia ũngĩ Kim akona kiso mama niĩ ndĩna kahiũ niĩ ti gũcema tondũ nĩndĩramenya mũthigari ũyũ tondũ maugĩte nĩ cunduki ngũmũhũra tũhiũ tũingĩ na mwenzake ndĩmũhũre tũkĩrĩkanie makĩnjethe wega korwo nĩmararemwo kũnyona thaa icio rĩ ona thaa icio makĩnjetha nĩmekũnyona matikũnyona. Ngĩhatania rĩu gaka getagwo Kim ũyũ ũngĩ akĩũra agĩgatiga amĩanjĩrire atĩa yamwe mkubwa simama tuongea tondũ o mũthigari athire njĩra ndĩ wiki tũtirĩ na ndirĩ na booster ndĩ wika o mũthigari athire njĩra ciake ũyũ etagwo Kim acokire na kũrĩa mekumĩte ona kahiũ no ũyũ ũngĩ agĩcoka na rĩrĩ agĩcoka tarĩ arathiĩ na kambĩ ndamesimama tuongea ndendaga kũmũikia mbere anyonithire acha tuone G3 na kisu ni nini mbana ningĩmwĩkĩra atĩa tutamulika kumbe nĩ hĩndĩ ndambia rũgano tutamulikana. Niĩ no ona ngwĩre kĩndũ kĩmwe mũjeshi. Gĩtũmi gĩakwa gĩa gũthiĩ njera rĩ nĩ gĩthũri. Kwĩhũra gĩthũri? Ĩĩ. Na kuona atĩrĩrĩ tarĩ niĩ wa mũico thĩ ĩno. Tarĩ niĩ ngarigia thĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Thĩ ĩno. Tondũ ndekaga maũndũ rĩrĩ in a way ndekaga maũndũ in a way ndiramaindi rũciũ. Na me thaa icio me ndirĩ na mwana ti ta thaa ici ndĩna twana tũtatũ. Thaa icio ndiarĩ na mwana. Gũkũ gũthiĩ nĩndamenya ona mũtumia wakwa ndeka ngũria kwao egũthiĩ kwao. Nitaenda kwao na mimi nitaenda jera maniku tondũ season ĩyo yakwa rĩ nĩ gwakuo yuthi nyingĩ mũno tondũ nĩwona yuthi rika rĩakwa ĩrĩa yothe tũiyaga nayo niĩ no nguanirie andũ atare arĩa twambanĩirie no crime arĩa metĩkire kũribomu ona matikinyĩte 10 Mungu moja matikinyĩte 10 na twambĩtie tũimwana nyingĩ 100 rĩa kĩndũ tondũ me slum gũtiaga nĩwona slum gũtiaga mathiko ma mũyuthi mũtinina mĩĩrĩ ũtarĩ na mathiko ma mũyuthi. No wĩikarire thĩ wĩte kamũcemanio wĩyũrie niĩ ndĩ ũ niĩ ngũthiĩ na rũĩ rũrũ rũrakua andũ. Nĩwatiga wahũra thigari? Ũgũcoka gũikara atĩa? Ũgũthũka mũno ũgũthũka mũno tondũ rĩrĩ senior ũrĩa wanindibendagire arĩ mũrata wa baba witũ etagwo Mwangi arĩ senior tondũ hingo ĩno ndĩatuĩkĩte station borithi ĩno ya haha Kĩandutu yarĩ police post Thitheti arĩ mũnini wa inspector ahũrĩra thimũ tondũ nĩ mũndũ wangoraga nginya cini-inĩ ngĩka cini akerorera ũrĩa ndĩreka na no hata mũthigari rĩu aiguaga nĩ ũthecanaga na tũhiũ gĩtunya mũndũ akwĩrorera akona ndũnathecana wanyita akona we nĩwatunya ndũnathecana wathiĩ akahũrĩra mũndũ oĩ no akuone halo ta njethera ng'ania ng'ania nĩwe hena handũ ũtunyanire kĩna na kĩna ĩĩ rĩu rĩ ndĩrenda ũtige mĩtugo ĩyo ona nĩ Ngai ũcio tumire tu wa kijiji uma mwĩhũtũke na ndanandĩkithia haha no tũngĩoga gũkũnyita. Ndenda ũtige mĩtugo ĩrĩkũ? Ĩyo. No rĩu thaa iria ndaburugire thigari ici rĩ, cineneho nĩ ndĩramũmenyera. Twathika baba witũ, ningĩ ndiraigua, makĩambĩrĩria operation. Operation, operation, rĩu nĩ niĩ njũrĩte thaa icio ngathiĩ kĩganjo, ndarĩ na madam, rĩrĩa ndarĩ na side chick erĩ tiga mũtumia, thiĩte kũu ta kĩũndũ. Hingo ya campaign ya 2017 ngĩikara ta kĩũndũ. Kĩũndũ no gũcukumagwo nĩ kĩũndũ no nginya wĩyumĩrie. No bado ũmenye no ũmenye thakame nĩ ĩgucagucagia mũndũ, nĩ thakame iria njitĩte gũkũ. Icio cianga ciangucagucagia we. Ngĩgucagucia ngĩũka. Ndoka rĩ, ngĩingĩra, ndaingĩrire kijiji ũtukũ. Nake mũtumia ũyũ twaikaraga nake nĩ ambĩtie agathiĩ kwao tondũ nĩ ndaikarĩte rĩu ta thikũ inya itokĩte. Ngĩthiĩ kwao, ngĩtana. Ndetana rĩ, akiuma tũgĩũka. Ndarĩ na tũbeca ndendaga kũmũikia mbere, tũgĩũka. Twoka rĩ, ngĩigĩrĩra kidogo. Ndarĩ na mũrata anjĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa njinĩte mbica gũkũ njagĩrĩirwo kweherera gũkũ tũthiĩ Nairobi, tũthiĩ Nairobi. Ngĩũka, tũgĩũka tũgĩikara mũtumia rĩu mwĩrĩga-inĩ ũguo no nginya mũikaikara mũciracire ũcoke ume tondũ ndirĩkoma gũkũ ndĩ wanted. Ngiuma ngĩthiĩ gwa cousin yakwa, aikara nake ngĩthiĩ ngĩigĩra ngĩmuonithia ikifika 6:30 ama 6 uniamu. No nĩ mũhĩtagwo nĩ toro mũrĩ othe ũmenye ngoma nĩ ta mũtabania wa kĩrĩa wa magongona mangĩ. Haya, ndahĩtwo nĩ toro ndaigua thaa ithatũ. No ndĩrageria mũtumia wakwa ĩ, niĩ kĩrĩkia miri. We nawe no wĩihũrĩrie ũrĩa wanyonirie ũtukũ ũcio na ũrĩa ndagĩrire. Kĩrĩa gĩakwa kĩaumire kũ? Kwa mũtumia ũrĩa ndahikĩtie, mami warĩ nyumba kũu. Mũtumia nĩwe wakwendia? Ti mũtumia, no mũtumia nĩ mũtumia anga magĩcira na nyina rĩ, nĩ aranyina atĩrĩrĩ, kwangu kuna kuwa na vitu za serikali. Ona ndoka ndaikara, niĩ ndaigĩirwo nginya sniper. Nona rĩu mabati maya warũga na gũkũ kwa jirani, ndaigĩirwo nginya sniper tondũ ndokire thaa ithatũ ũguo, nĩwona ndagurumũka ũguo, ngiuga atĩrĩrĩ, tigathiĩ marima. Ndakoretwo nginya ngĩenda ndagũrĩte, nĩwona ũguo ũcocagwo atĩ ndũngĩtiga kĩndũ kĩerũ ũgũrĩte ndwĩkĩrĩte. Ndagũrĩte nguo tuge ciandĩte ta 10K, boot open kĩ kĩ, ngiuga icio ndiratiga nyambie nacio maica gĩcuka. Njĩtĩre kabagi harĩa, kumbe no ndĩramonitwo thigari cikinyire tene kwa mami witũ, no niĩ ndirĩ ndĩraingĩra gũkũ. Mami witũ mburoti ng'ima makabithĩtio, mami witũ mbara ĩrĩa ahetwo ahana rendi. Ngĩingĩra ngĩrigwo mburoti nĩkĩĩ ĩkirĩte ũguo, ngĩũka ngĩingĩra kũrĩa ngĩhingũra ngĩkũnja, ngĩigua ameingia mambire gũtua mũrango haha tũikarĩte pu kwake ni wapi? Niĩ na ndaigua mũrango wahũrwo rĩ, nĩ to nginya hingũre mũrango njũthie. Ona gũcũthia ndonire thigari ta almost 18. Ithe ti gũcoka, ithe ti kuoya metha kũmĩikia ĩtire mũrango nĩguo hũre mabati ndũge. Haya ndũtige. Na thigari icio ciahĩkanire nani wa kũhũra mabati ũguo kũhũra mabati tondũ ndaigĩte gĩtanda rĩ, harĩ na ithandũkũ rĩa nguo ĩ, rĩu ngũkinya mathandũkũ no nginyĩre maba, wa nyũmba ici nĩ nguo nginyĩre mabati hũre. Hũrĩte ũguo marũka ndanyitirwo kũgũrũ ngĩenda kwambata ngĩbuthwo ngĩgucio ũrĩrĩ-inĩ. Oh, already nĩ maingĩrire? Maingĩrire kametha karĩ kĩndũ he thigari almost 17 baba. Maingĩrire, maingĩra ngĩgucio ngĩgucio ngĩringa ũrĩrĩ ngiuna mĩarĩro. Nyunĩte mĩarĩro gũtharĩkwo gũkũnjwo gũkũnjwo gũkũnjwo. Haya nĩguo monire rungu rwa ũrĩrĩ hena gathandũkũ ke hau ka mbaũ. Ka mbaũ, gakagucia. Ngũnjirwo na ngondoro ndathwo, nginya ndĩrekĩrwo nĩ inspector bunduki kanua. Kai, ngamũikia, ngamũhũra itaki, agategwo no metha ĩrĩa magũthire agwa, akagũa gĩtĩ-inĩ tondũ ndarĩ na gatĩ kamwe na kametha na gatanda. No maica ndambagia. Ngiuga mbu, kai msiniue nimetii. Nimetii msiniue, nimetii msiniue. Ngai nginya ndetaga mami witũ, mami ndũke, Ngai nĩmekũnjũraga rĩu. Mamu wanyu nake Andũ ma rĩu nona mbu ĩrĩa ndathanda na raia nĩ ona raia akĩandĩtio ona thigari ci nyingĩ yũkaga ĩcibuatĩte. Raia ĩngĩ ĩhaimbire gũkũ mabati igũrũ, mĩtĩ igũrũ ĩihũrĩte gũkũ mburoti ũguo. Nona senior ngĩonire senior Ngai ũcio wetagwo Mwangi. Mwangi Ngai senior nĩkĩ Ngai ũtarĩ mũtarĩ aciari mũtikanjũrage ma. Ndwarai kũrĩa mũkũndwara no mũtikanjũrage. Nĩ ndaneanire ma. Nĩwona ndera ũguo ndaneanire thutha ũũ. Ngai nginya ngĩkoma. Maya na mũthigari ũyũ ndateng'erete na kahiũ etagwo Phyllis Gatobu Ndogo Bengo. Ndarutagwo nja nĩ anene ake akanjokia. Agĩbora thimũ na wallet yarĩ na 3400. Arahũra no no arabora no arabora design. Akũiya. Agĩikagia mũhuko. Agĩtwarwo agĩtwarwo kambĩ. Ngĩigua mwega atĩrĩrĩ. Senior senior meambire akĩnjũria rĩa mbere ndiragũtwarĩte njera rĩa mbere ũraumire atĩa? Hau nĩho rĩu njera rĩa mbere ndaikarire mĩeri 5. Rĩu rĩa mbere rĩu tiga ngũri ĩno ndarutwo nyũmba ndanyitĩrwo bara. Mami witũ nĩguo endie ng'ombe athime ngũri tondũ ndathecete mwana no noguo ũũ njuge nĩ ngũĩ twathomaga nawe. Njuge nĩ ngũĩ twathomaga nawe ũthiĩ. Ma twatiganĩra rĩu twĩ baĩ ũthiĩ. Rĩu ngũri ya mbere ĩrĩa yatũmire mami witũ endie ng'ombe ũthiĩ. No rĩu twacemania tũrĩ agima nĩngũkũririkana ndĩna nderu ndĩna nderu. Haya mwanake oka gũtunywo nĩ arata akwa. Kumbe rĩu nĩ gĩkĩ boxer. Haya kĩahũra mũrata wakwa close ng'a arũgama akagwa no ũraringwo ngundi ũkana ta ũnyuĩte ũnyuĩte kĩrĩa ũnyuĩte mzinga. Arũgama akagwa akarũgama akagwa. Ũyũ mauma nake rĩ oka anjĩta nyoni thĩi mũndũ hingo manjĩtaga mũndũ na njĩtagwo mũndũ kana timba mũndũ. Ai tũigua mani ng'ania rĩ. Twathiĩ kũgũa njango mani yaringa sniper kijana kau getagwo sniper. Haya ndakamũmenya ithuĩ ithuĩ nĩtũkũnyitĩte mũthii witũ. Kwarĩ Sunday twamatunyaga mũthenya Sunday makiuma kanitha tũgĩkũrora riũa. Twamenya gĩthaa gĩa kuma kanitha nĩ thaa 8 rĩu tũkũmahũra na raini. Tũkũmahũra na raini. Na raini. Na raini. Mũndũ na nĩ arĩ kĩ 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 kĩ. Eci ndĩreka atĩa? Ndagĩũka ĩno nĩ kajama kangũnjĩra ngundi. Ĩno nĩ kahiũhithĩte jaketi-inĩ ndarĩ no mũhuko. Comora. Na nĩ areyũmia nginya kũrĩa nginya mũndũ wĩna kahiũ karĩa nĩwona movie ya Rambo kahiũ kaigana ũguo. Niĩ ndamũikirie na ndĩ mũ left. Nĩwona mũndũ wa left kũmũmenya nĩ hinya. Ndamũikirie ngĩmũtarũra haha mũtwe twĩrĩ mũgongo tũigana tũhiũ tũtano. Ndatengeneza ndatengeneza untengenezete ũguo tũthũkĩte kũu thigari nĩ ciĩrirwo ũrĩa tũkĩte nĩ rithathi ciarĩraga. Nĩ thaa 8 baba baba nĩ niĩ mũrĩkĩtwo tondũ meragwo Kĩmani wa koini no matimũĩ no nĩoneka mũthenya na nĩ matarĩrie kĩ nĩwona nginya twĩ nao tio marendekana tondũ ngũri iria ndĩnacio harĩa cigĩkinyĩte 37 na ĩno nĩ ĩngĩ ndeka na nĩ ngwĩkĩte ingĩ. Nona ta mũthenya ũrĩa wateng'eranirie nani tondũ ndaikĩirio rithathi 4. Nona nyamũ ĩno ĩgũithagia mwaki kuma gĩting'i-inĩ gĩa thitima ĩyo ndahũrirwo ĩno ngĩrĩo. Makĩhũra makĩhũra. Ũngĩ warĩ mũnjaru wetagwo Oti anjĩtire Kim ngĩmwĩtĩka nĩwe Kim? Kim weta mkono. We ni intelligent. Ũranjĩra ndĩ intelligent nĩkĩ? Atũrĩte hĩtũkanĩte na niĩ njĩkĩrĩte official. Nĩwona ũguo ũguo atĩ nĩwona mũici ekĩrĩte ekĩrĩte kĩrĩa ekĩrĩte thuti shuta na thaa. Na ndĩ mmoja smart. Nĩwona aici othe makoragwo me sura mbaya. Nĩ niĩ moka gwetha no ndĩrahĩtũkana no gwete mkono. Kũndwara aya ũthiĩ harĩa complainant yoka Nĩ moine na mama witũ na mami witũ na kati ya sister yake twĩ primary. Yende si sister yake nĩnioka kuona nĩona vile imefanya mwaura wetu. Kai, ni mwaura kwani mwaura umekuwa mkubwa aje hadi unanikunjia ngumi. Nika complain auntie. Makiaranĩria 10,000 mama itũ arutaga gĩthĩnjĩro akĩruta 10,000. Ruta 10,000 rĩ akĩmanengera kũgaramika mbirũ. Ndikũrekagio nĩ gũtwarwo kũrĩa. Mami witũ akonithia atĩrĩrĩ, huyu hatuwezi mkosea complainant mwingine kama amesikizana na huyo mwingi. Naona ng'ombe ĩngiumire 70,000. Yani nĩ mũciari wendo wa mwana. Mami witũ amĩendirie 0.20. Oke anengere OCS wa taũni amũnengere. Mami witũ akiuga agĩciara arĩa gĩbaũ kĩrĩa nyume. Kumbe gĩbaũ gĩkĩ rĩ nĩ gĩa kũigũithagũithia aya marĩe nĩguo matikanoke igoti-inĩ. Gĩtwarwo igoti-inĩ yarĩ robbery ndandĩkĩrwo preparation to commit a felony. Kahiũ, no kahiũ kena thakame. Wona. Ngĩthiĩ ngĩikara nĩ ingĩarutirwo ndĩtirio cash bail ya ngirico. Ngĩcira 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 ũguo ĩgĩthiĩ gũgagwĩte ngĩthiĩ mention gĩkinya 50,000. Nona harĩa njugaga side chick nĩ ya bata. Mami witũ ena 50,000. Side chick yakwa nĩ arenda kũnduta. Ena cio. Mũtumia rĩ nĩ orire. Side chick ena cio. Ya mami witũ ndũtige itherũ. Ndwaranĩria na ng'ania mana nĩ ekũnduta nĩtwaragia nake na thimũ nĩ anjikagĩria mbia. Ithe ndandehagĩra nginya mbia gũkũ. Ĩngĩ nĩ mathiĩ anyihie. Tiga kwĩgũrĩkĩria side chick ũrĩkũ. Ndokire ndutĩtwo. Nĩ side chick wa mũtumia rĩ nĩ athire. Na agakua nginya nguo ciakwa. Brother yake angoraga nacio njera ekĩrĩte. Brother yake anyitĩtwo na steering akangora na nguo ciakwa njera ekĩrĩte. Anyitirwo na nguo ciakwa ekĩrĩte. Ngamĩra gĩkĩ nĩ gĩa thongomani. Nĩ gĩa thongomani. Ndokire ngĩikara rĩu raiya rĩu. Ngĩikara raiya mweri ũmwe na wiki. Thũkirie wanted yacoka. Ndĩtigwo rĩu gũka ngarutwo nyũmba nĩguo nĩ ma sniper kĩ kĩ. Rĩu makĩnduta nyũmba nĩguo monire rĩu gathandũkũ kau ngũkwĩrĩte ka mbaũ. Magĩkagucia. Ndethagwo nĩ ngũri ingĩ tondũ ngũri iria rĩu ciatũmaga manjethe ticio mandwarire nacio. Ndethagwo nĩ tondũ wa ngũri ingĩ. Hena thimũ igĩrĩ. Hena ndikwara. Hena uniform pair cigana? Ithatũ. Na nĩ uniform original. Aya, atakĩrĩ cia AP, akĩrĩ cia military. Cia military. Cia military ngũnyitagwo nacio tondũ ndacirutaga kambĩ ya ithe ndiakorwo ndathoma na ciana cia masoja Thika Barracks. Koguo mewe wakĩanĩka ciaku suti rĩu mwĩ kũrĩa kambĩ rĩ tondũ ũrĩhũra nguo wanĩke ona nĩcio rĩu makĩmuraga makarehe. Nĩ wanyitwo? Ndathiĩ njera ndandĩkĩrwo rĩrĩ formation of illegal gang. Ĩyo nĩ kaunti ya mbere. Possession of government store. Preparation to commit a felony. Kaunti cigana? Ithatũ. No harĩa ũkĩrora OB-inĩ rĩ ndagĩrĩirwo gũkua ngũri cigana. Ndendia kuona andũ a Mount Kenya region nĩ mendaine tondũ nĩ wathiaga harĩ na mũnene mũgĩkũyũ korwo ndakorire mũkabira ona thaa ici rĩu ndingĩrĩ ndona raia. Tondũ iria ndarĩ nacio kwanza ndanyitwo mokaga makĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ twakĩnyita nĩ mũgũtiga kũrũngwo nĩ mũgũtiga gũcinwo nĩ ini. Moragio ũrĩ ona ini nĩ ũgũtiga kũrũngwo rĩ. Twakĩnyita tweraga mũndũ cũnũ nini no rũngũrĩ andũ makiuga kĩu nĩ gĩkundi. Nĩtwaiguaga kwĩna Gaza, kwĩna Confirm, kwĩna Mauki, rĩu gwatuĩkĩte kĩndũ kwĩna kikosi kĩa youth kĩũru mũno. Ona ithuĩ twanyitanĩte rĩu na ithuĩ tũkaiga andũ aya maya ngaima no nginya mũtũhe kĩndũ. Ũkomete na mbia nini wakomaga na ngiri kuma 10 mũhuko ũcio nĩ nini rĩ, na wĩna tũthimũ twa gũkĩra gũthiĩ kwendia ĩ. Nginya wagĩthiĩ ũgakora nĩ ũrahe ndĩrahe mũndũ thimũ anje kaci na kacima kasimu ni kabaya gacoka nyũmba cikotumia kei ĩgomigwa na store. Ngĩrĩ na mbia rĩu no rĩu tũtũ ndĩtũigĩte tũmatumbo ndĩ na nyama ndĩ na mbia rĩu njigĩte tũmatumbo rĩu twa kwendia ndahara rĩu tũu nĩtuo ũraheaga mũrata kai simu wanjĩra ki simu yangu ime crash shika tigakũrehera gathimũ kau ũtũmagĩre rĩngĩ ndĩrakũhe thimũ rĩu ingĩendia 50 15. Na thimũ icio waenagia rĩ cirĩ cia trackwo nĩ wakorirwo na ona ngwĩre kĩndũ kĩanaingĩra kijiji rĩ nĩ hinya mũno gĩtrakwo ona ngwĩre arabu thimũ nĩ cifrashagwo ona hena mũndũ agĩkũnyitĩra thimũ ũguo na moko na amĩflash na acenjie email IMEI email acenjie ĩyo thimũ ĩyo ũkamĩonera kũ. Nĩ tũiguaga ghetto nĩ get education to teach others. Rĩu gĩthomo kĩrĩa gĩ gũkũ nginya mũndũ professor ndarĩ ũrĩa ũthomithagia university ndarĩ. Nĩtũkoragwo na gĩthomo gitũ rĩrĩ ĩno nĩ sayari ĩngĩ toguo ũiguaga nĩ kũrĩ Bermuda ĩrĩa ya ma alien. Ithuĩ me tũrĩ andũ rĩrĩ twaicũrĩtirwo nĩ ngava nĩ ithuĩ twĩbangaga. Nĩkĩo wonaga ghetto yambagia na G ta government. We na njũrie atĩrĩrĩ thiriti ĩno yaku ya angĩkorwo mũborithi nĩ agũkora cini-inĩ borithi mwamenyaga nacio atĩa? Rĩu rĩ ũragĩthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aranyona ngĩthoma ithe ndĩrakwĩra thukuru ĩrĩa ndathomagĩra ĩnyitanĩte na kambĩ ĩno. Tondũ ona ngĩiya ndĩ high school rĩ no maramenya no matiramenya nũ tondũ niĩ ndĩ innocent. Wona hingo ĩyo ndarĩ innocent rĩ arabu mendie tiga rĩu tũndawa ndanyua gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndatũmagĩra. Ndarĩ innocent mũno. Ndarĩ innocent ndũngĩanicukire onawe we nginya tũkĩte tũrĩ atatũ tũkĩte gũgũtunya. Niĩ nĩ niĩ ndĩ mbere wone ĩno ĩngĩ aya erĩ me thutha wakwa nĩo mĩici ĩkũbaki we ũnjeterere tũthianie tũkorwo tũrĩ erĩ mĩici nĩ erĩ koguo mũndũ nĩ egũkambiria na nawa no me we wĩ wika ĩ tũrĩ atatũ ũguo we rĩ niĩ weterera tũthianie rĩ nĩ niĩ ndĩroka gũgũtangathĩra. No me mũndũ wĩna kĩndũ nĩonekanaga nĩ akoragwo na tũwasiwasi mũndũ ũyũ wĩna wasiwasi nginya ngiri brown itakĩrĩ na kĩrema kwaga kũnjetera nĩkĩ tũthianie. In the process rĩ wagĩcooperate to mawatho marĩ matatũ marĩ merĩ ti ta maya maruta matatũ cooperate amaumia wagũcooperate no ũriumia ĩ no nĩ ũthiaga wona mũici agĩita thakame ti kwenda. Okorwo niĩ ndaribomire no niĩ no ndetere mũici aite thakame ti kwenda. Tondũ we nĩ ũrona atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire situation ĩrĩa ũrĩ rĩ ndũngĩruta wona na nĩ woka gũtunywo. Ndeti ũgitĩre muoyo waku indo cia thĩ nĩ ũgwetha rĩngĩ mũndũ ũcio arenda gathimũ tondũ aigua twendaga gathimũ na tũbeca tũrĩa wĩnatuo. Wona ũcoke ũng'ang'ane nĩ ũrona ndũkwĩruta. Rĩmwe mũici agĩthiĩ gwetha na weapon ĩrĩa akuĩte ndakuaga kũmemia nĩ arona we warũngithia nĩ egũcinwo kana ahũrwo rithathi. Koguo we rĩ nĩkĩ ndũmũnengere indo athiĩ. We tume hau nĩ wanyitwo nĩ wathiĩ kũrĩa thĩinĩ. Ndathiĩ njera. Maica maku hana atĩa? Maica rĩ Kairĩtu gaka ngũreraga ndĩ high school rĩ, kahika. Ndagĩikara mĩaka 2 na mĩeri 3 ngĩciraga ngũrĩ. Wanyitwo rĩu nĩ wathiĩ thĩinĩ. Nĩguo. Maica ma kũrĩa thĩinĩ magũithia atĩa? Maica mauma maritũ, no matikũnditũhagĩra mũno, tondũ hena njeci tũiyaga nayo, tuge nĩ kũiya. Ndamĩkora kũrĩa ĩrĩa yakĩnyitĩtwo mbere tondũ niĩ ndageragia gũthaka safe. Rĩu rĩ, arĩa nĩo rĩu ngũthiĩ manjĩre gũkũ tũikaraga atĩa? Tũikaraga ũũ, ndaikaikara, tondũ niĩ ndarĩ na mabeshte maingĩ rĩ, arĩa mereire rĩ, arĩa manyonithia gũkũ rĩ, namba ĩcukumagwo ũũ. Tondũ ona andũ arĩa mahikaga njera rĩ, aya mahikaga nĩkĩ? Ti gũbocwo nĩ nda. Kũrĩa kwendaga mũndũ aroha umefunga kamba. Unaona? We ndũgakorwo atĩ nĩ ũratongorio nĩ nda yaku. Tondũ ona ration ĩrĩa ũraheo nĩ thirikari rĩ, ĩkorwo ĩthime nĩ ndagĩtarĩ ndũngĩkua. Na wĩ rũmande ũcio wĩra ũraruta. Koguo ũrarĩa karĩceni karĩa keyũmie nako. Ndathiĩ ndonithio no tũhote gwetha cash bill. Twetha cash bill nakĩo ndinatwarwo njera atĩ ya kũnene. Ndatwarwo njera ya haitũ mũciĩ na haha Thika. Ũguo ũrĩ o nyũmba? Ndĩ mũciĩ. Ndĩ mũciĩ. Ndĩ mũciĩ. Tondũ ona different ya gũkorwo ndĩ kũrĩa na gũkũ rĩ, twakanĩtio nĩ rami ya Garissa Road. Ndagĩkorwo rĩu mũthigari wa njera arĩ senior kũu, arĩ mũrata wa baba witũ. Akĩte na haha. Akĩte gũkũ Kĩandutu. Ndamonithia ndĩrenda ũnjoyagĩre tũmarĩkũ kũrĩa kijiji. Ndagĩthiĩ kũu na ndahingũra nduka. Njera, nao megũthiaga marosti mũndũ atiganĩirwo anyitirwo nĩ anyitirwo andũ ao matiũĩ na ndarĩ na namba ya andũ a wendi. Ndacemania na yuthi, twanyitana andũ a kijiji arĩa twĩ kũrĩa, ndandĩka mayuthi merĩ. Ndĩrahota kwendia bangi. Wĩ njera? Ndĩ njera, ndĩrendia ndawa, ndĩrendia mbakĩ, ndĩrendia thigara. Ona mũtumia wakwa egũkũraiya rĩ, ndĩramũikĩria kĩndũ tondũ niĩ ngĩingĩra njera ndaingĩrire na raini yakwa ya thimũ. Ndebagabagia tondũ na senior acio ndahota kũgĩa gathimũ. Ndĩ njera no ta ndĩ raiya tondũ ndenda kũnyua rĩ, ndatũmanaga gacohi nja na mũgũka. Sukuma namba, mĩaka 2 na mĩeri 3 ngĩciraga, ngĩhinga bairũ yakwa. Ngĩrekio na section ya 98 au 97A. Ĩrĩa no ũnyitwo within 24 hours ningĩ na ngũri ĩrurume. Ndoka gũkũ raiya rĩ, ngĩkora mũtumia side chick nĩ ahikire. Othe mena mahu. Mũtumia nake thaa icio ena mwana ena tũmagego aciarire na wa jirani. Rĩu ndoka kwambia zero. Ngĩikara. Maica magũgũtwara atĩa? Maica rĩ, niĩ kũrĩ ndikwendagia tũmarubuku. Kũngĩrekio ndarekio ndĩna 179. Iria ndacĩvagi. Ndaikagia mamu witũ kĩndũ. Akangũrĩra tũindo twa nyũmba twa mũtumia nĩ athire. Rĩu mami ke ndĩraikĩria mbia ĩngũrĩra kĩna, ndurithĩria kĩna ũguo, ĩngũrĩra kĩna, nĩwona ũguo. Ngĩũka ndaumire 2019, ndanyitire 2017 January. Ngiuma 2019 mweri wa ĩtano. Ĩyo nĩ mĩaka ta ĩrĩ na kĩndũ. Ĩrĩ na kĩndũ i. Ngĩũka rĩu ndirĩ na mũtumia. Ndirĩ sikuanga. Na ningĩra ngoro yakwa niĩ ndikahikia mũndũ mũka wa kĩandutu. Rĩu mũtumia wona haha ũcio tũkwaragia nake wĩna ndĩ nĩke mũtumia wakwa. Ena ciana ithatũ. First born ena mĩaka 5. Second born ena mĩaka 3. Third born rĩ ena mĩeri 2 na ta mĩeri 3. Ndahikania. Mamu wao rĩ andũ nĩ makoragwo na maũndũ. Mamu ahũrĩrwo thimũ kwa mũtumia wakwa nĩ Juja Famu. Hũrĩrwo thimũ nĩ Ngai. Tondũ tũkĩhikania okĩte gũcera ngĩmũkatia thakame cikĩiguithania. Mamu wao nĩ ona ũcio ahikia mũirĩtu waku. Mũirĩtu wakwa ahikĩte ũcio ararĩ njera. Oragaga atumia akĩmathikaga rungu wa ũrĩrĩ. Nake oragaga nginya airĩtu. Ũcio mũirĩtu waku nĩ ũkũragĩrwo. Ũcio matingĩikarania ũcio ndangĩiga kĩhiko. Arĩ njera arĩ na atumia angĩ atatũ ona maraugire kaba ũguo anyitirwo ĩ. Maraikaraga nake nĩ kũmwĩtigĩra. Ũcio etagwo Lucy Wambui Wanjirũ. Ahũrĩrwo thimũ onithio rĩu rĩ mamu Ngai werirwo kũhika kĩandutu kwa mũndũ ũcio ndaigua nĩ mũragani. Ngai. Mũtumia wakwa akĩnjĩra ngĩmuonithia hapana andũ no nginya mathũkĩrie andũ mbica mone acenjia. Tondũ nake tũkĩmenya ndinamwĩra atĩ ndĩrarĩ njera. Ndamwĩra ndĩrarĩ Ethiopia wĩra. Ndarĩ Ethiopia wĩra. No twacemania nake rĩu nake akoretwo auma Qatar. Ndamwĩra ndarĩ Ethiopia wĩra no tũbeca tũrĩa rĩu ndagĩcĩbĩte twa kuma kũrĩa. Nĩarakĩona mũndũ ũyũ ti wana arakĩrĩ wĩra. Tondũ aragĩbunjwo ngiri. Mabunjwo ngiri. Twendana. Twaciara kĩhĩĩ kĩa mbere 2020 hingo ya Covid. Tondũ Moses Koinange Kĩmani. Kĩnyambe ngũtinie hanini. Wacoka gũkora iya rĩ, arata arĩa mwarĩ nao rĩ, gũgũthiĩ atĩa? We ndakorire aingĩ makuĩte. Makuĩte rĩu twanyita riboti ng'ania nĩ ararathirwo, ng'ania nĩ aracinirwo Ngai. Ngera Ngai atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, anga no ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Tondũ ona niĩ rĩ, o ndaumĩte cutukire ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Tondũ mami witũ nĩ anjĩrĩte tondũ ndetĩtio cash bill ya mbia nyingĩ baba. Ciakinyĩte 1 point kĩndũ. Mami witũ akĩnyonithia atĩrĩrĩ rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa hena kamũgũnda baba witũ agũrĩte atĩ mami gũkũ nĩ slums. No kũmomorwo no tũkĩhote gũthama ũguo hena kamũgũnda baba witũ agũrĩte. Mami witũ akĩnyonithia atĩrĩrĩ ngũcurĩrie taitũ. Ngamwambia aca. Ndĩ sawa nyendie mũgũnda ngĩmwonithia aca niĩ ndĩ sawa korwo nĩ ngoka rĩ, Ngai enda nĩ ngoka. No no Ngai no. Tondũ ndĩ njĩra mami witũ nĩ arwara mũrimũ wa pressure. Pressure kũnjiciria tondũ ndanĩkwo media-inĩ, KTN, ngathĩti-inĩ. Nginya mũndũ atoĩ kũgũra ngathĩti ndanyitwo mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ atoĩ gũthoma akĩgũrĩte ngathĩti atĩ arathiĩ kũmĩthoma arenda korona yake. Korona yake. Korona yake. Nĩgetha akuone. Nĩguo anyone no ndangĩhota gũthoma ona okorwo nĩ Daily Nation ndekũhota gũthoma. Wathiĩ ũguo TV-inĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, borithi rĩu cigĩũka gũkũ rĩ, already nĩ cietĩte andũ nginya andũ a media? Ndanyitwo rĩ, nĩguo metire andũ a press. Tondũ ndambire kũigwo kambĩ ĩno ya haha. Ngĩcoka ngĩkuo ngĩtwarwo kũrĩa gwa CID. Nĩwona wĩ police station ya Thika, haha nduthi cigagwo rĩ, nĩ harĩ tũnyũmba tũkoragwo twakĩtwo twa mabati. Kũu gũkoragwo gwĩ gwa CID. Ngĩtwarwo kũu, ngĩcinwo, ndacinagwo gũkũ mũgongo. Njuge nduti acio tũceraga no kikosi kĩu gĩtagwo Cũnwo Nini. Na hĩndĩ ũracinwo nakĩ? Mena kuna kitu nilikuwa naguthishwa hivi mgongo kitu moto tondũ ndarĩ na spot ithatũ mũgongo na thaa ici no citũire to ingĩthũa mũno nĩ kĩimba tarĩ gĩthundoi gĩkairĩrĩra rĩu na haha guoko tondũ ndacinwo maita mana na ngĩhũrwo mbara yarĩ nene mũno tondũ ndacokire nginya ngĩtwarwo ndathiĩ igoti-inĩ ndacokire ngĩthomerwo piri ngĩrũgamĩra ngĩtwarwo thibitarĩ nĩ thirikari ya njera tondũ thakame nĩ yakorotĩte nginya mũkiha-inĩ ũyũ wa mũtwe. Ngĩhũrwo mbica ngĩheo ndawa cia thakame ĩyo nĩguo ĩcirculate ĩkorwo na kĩ tondũ ndaiguaga gĩthiũrũro kĩingĩ ndahũrĩtwo mũtwe mũno. Tondũ ndanyitwo ndanyitirwo nĩ ikosi igĩrĩ ndanyitirwo nĩ AP na Kwekwe kikosi kĩrĩa gĩetagwo Ng'oa Kwekwe. Rĩu mamu wanyu rĩu mũtumia rĩu nĩ akĩrwo ahikĩire mũndũ ũyũ? Mũtumia rĩu twĩ nake ũnjiarire ciana ithatũ rĩ mamu ũyũ nĩ erwo atĩrĩrĩ mwarĩ rĩ ahikio nĩ mũragani oragaga atumia akĩmathikaga rungu rwa ũrĩrĩ. Mũragani ndĩ mũragani. Mamu akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũria atĩ Ngai wa mbũi wĩrirwo kũhika kwĩ mũndũ ũcio ndĩraigua ona nake thakame yake nĩ nyendire. Tondũ nani ndagĩũka niribomĩte na ndĩ na bata rĩu na mũciĩ mĩaka no ĩrathiĩ baba. Rĩu twambie rĩu maica twambie maica tũcukume no araheo mũcene gũkũ. Na airĩtu arĩa twakĩendaine nao tene no maramũrũgamia bara tondũ no mũgeni gũkũ ũrĩrinyaga nyembwana no ũrĩa ndamerĩte mahike niĩ ndohwo maica. Tondũ ũrakĩona mũndũ ũyũ mũndũ ena mahitaji yake huwezi ngojea mtu miaka mbili na uendi kunyoroshwa na huko. Najua ananyorosha hadi naambiwa ananyorosha hadi mtu unakuta mtu umeshikwa hata hujamaliza wiki mbili ametoa mimba ya miezi 5. Tondũ ona ambapo nĩ ndĩ twana tũngĩ na hau nja tiga tũtũ twĩ nyũmba tũtatũ nĩ ndĩ twana tũngĩ nĩ njemanagia natuo bado na ngecokera nĩ ndarehire muoyo thĩ ĩno no nyende kũmũteithia no ndirĩ na ũhoti wa gũteithia mwana ũrĩkũ mwana ũrĩa no nĩ ndamũrehire thĩ ĩrĩkũ nĩ ngecokera mũno na ngehũra mbara mũno no ngũiga atĩ mwana nĩ wa Ngai mami nĩ mĩindĩ baba nĩ Ngai wa kerĩ. Tũtakinyĩte hau rĩ nĩ ũgũtwĩrĩte ũkiuma kũrĩa warĩ na tũbeca we twetha wacokire gũgĩthiĩ atĩa? Mbeca ici ithatũ ciũka nyambie rĩu gwĩbanga ngũre tũkuo tondũ rĩngĩ nguo iria ndagĩkĩraga rĩmwe kũrĩa mũndũ akiumaga mwĩrĩ ũthobikĩte ĩ mũhĩnju nguo iria citirakũiganĩra ithe ndũkũgũra ingĩ ũgũre tũratũ ũgũre tũindo twa nyũmba tũrĩa gũtarĩ wambie mũtũrĩre na mũirĩtu ũyũ wene mũirĩtu ũyũ wene nĩ arenda gũthiĩ caruni ethe onake tũkuo tondũ wamũruta kwao ndarakuĩte nguo to nginya ona ũmũgũrĩre nguo mũkĩambia maica twambia maica ũguo. Ya arata acio amwe rĩu tiga arĩa makuire rĩ acio angĩ kana arĩa ũrakora na gũkũ raia-inĩ rĩ matigũkwĩra we ũka tũthiĩ na mbere na shughuli? Ndakorire maingĩrĩire ndawa ĩno ya crack arĩa rĩu marĩ muoyo mamĩnyuire. Ya crack nĩ ĩrĩkũ? Ĩtagwo kete dibi yagĩragwo magĩraga Mathare ya mũtu ĩrĩa mekĩraga matukanagia na thigara ũguo na bangi ĩyo rĩu ũrĩa maingĩrĩire ĩyo. Matigũkũria we nĩkĩ we ndũtige guoya? Rĩu naniĩ rĩ niĩ nani kũrĩa gwakĩnjĩkĩra guoya mũjeci tondũ o mũthenya we wĩ irio cia ndaa na no nginya ũkabe ũrarĩa nginya mũtu ũrona mbembe ngima ya njera ndĩrutagwo mĩcakwe ũguo ũguo yumĩte mũgũnda ĩrutagwo ngothi igũrũ ũguo noguo ĩthĩĩtwo koguo ũrarĩa ngima ĩna makore na maĩ mena cumbĩ maĩ mahiũ na mboga cia yerũ ũgakora nginya nĩ ũrathiĩ ũgakora mboga cituĩrwo nginya ũrakora cithuruganĩirio na nyeki na mĩrĩo ũgathiĩ mbũri. Ndero nginya wĩtigĩre. Na gũkũ nĩ ũrahota kanyama nĩ kamwe. Na gũkũ nĩ ũrahota kũhungura ũguo ũgathiĩ ũkarĩa mũtura wa gĩbaũ na ngima ya 10. Kana tũmara twa ngũkũ twĩ 10 na ngima ya 10. Ũcoke ũcoke kũndũ ta kũu. No no nĩ ũgũcemania na arata marakũria nĩ nakũ nĩ nakũ. Ĩni. Ũkamonithia niĩ maũndũ makwa ndacenjirie. Tondũ wĩ kũrĩa rĩ, arata acio kĩrĩa marakũhihinyĩra atumia ũrekaga atĩa? Nĩ agũcoka na mbere. Wamonithia ndũrenda makuga atĩa? Atĩ? Wamonithia ndũrenda rĩu maũndũ Rĩu macio. mũndũ ũrĩa arakĩmenya we bado rĩ, ona ũribomĩte rĩ, roho no ũrĩa. Roho no ũrĩa, rĩu no akũrehere wana ũmombore. Onake nona ngwĩre, twetũragio nĩ rĩrĩ, nona nginya crime-inĩ, nĩ ta thirikari-inĩ, mũndũ nĩ arĩ ndebe ciake. We rĩu nĩ aramenya we watangatha nĩ watangatha no mũnoe. Nginya nĩ arathiĩ akĩroraga thutha mũhĩtanĩtie, nĩ aretĩĩra gũikara ũndũ ũngĩ atĩ ũndũ ũnyitĩte silaha ũguo no ũmũhũre kĩũndũ agambe ta mbũri. Ũguo mbũri ĩgĩthĩnjwo ĩgambaga. Rĩu tũikaraga ũguo yani nĩwona crime-inĩ nĩ ĩrĩ rĩrĩ, mwaranagĩria guoya. Nĩwona? Ũyũ nĩ aramenya mũndũ rĩ, mũndũ angĩrakara kana athake na indo ciake rĩ, mũndũ ũyũ no ombũke naniĩ. Sasa njũrie atĩrĩ, gĩtũmi gĩaku kĩnene kĩa ume crime-inĩ nĩkĩ? Nĩ kuona atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ndũrĩ rehearsal, na njĩra ĩyo ya crime rĩ, kũringana na history, kĩa ndutu ndĩ na mbia thaa ici yambĩtie tene, na taciarĩtwo kwarĩ na mĩciĩ ĩngĩ yarĩ igweta, na thaa ici rĩ, tũmaririkanaga twona ciana ciao kana magwetwo, ũkona atĩ we ndũkenda rĩrĩ, ũgwetagwo ũririkanagwo wagwetwo, tiga we ũtuĩke example, mũndũ no acenjie, we ũrarĩ mũru biũ, nginya ũkĩra arĩa marĩ ho, na no ũcenjie, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩcenjia, na Ngai nĩ aheaga mũndũ chance. No ũngĩaga atĩ second chance ũngĩaga kũmĩtũmĩra wega, we wakĩũra. Ngiuga atĩrĩrĩ, na ndĩna mwana rĩ, nĩ ndagĩa kahĩĩ rĩ, na ndingĩendaga geka ũguo ndekaga rĩ, no nĩ ngũri. Kĩrĩa nĩ gũtua itua, mũndũ nĩ itua atuaga no njenjie, tondũ gũtirĩ ũndũ wa ndũire. Tiga kuna kitu uishi, kuna kitu permanent kwa life. Haya, ndiona andũ onaga nĩ wenjaga nderu, na kana ũkenja njuĩrĩ, thĩ citikũraga ingĩ. Mũtũrĩre ũhana ũguo. Mũtũrĩre ũhana rĩrĩ, ka mũmea. Wakũitĩrĩria maĩ mũmea ũcio, itabibia ũme, waitĩrĩria maĩ itanawi, rĩu niĩ ndeire atĩrĩrĩ, mũtũrĩre tondũ nĩ wakwa rĩ, ndĩtue mũmera ũrĩa ũngĩitĩrĩria maĩ ũthundũke na ũgĩe matunda. Hau nĩho ndatuĩrĩire itua, ngiuga atĩrĩrĩ, kaba wĩtwo, nĩwona mũndũ arĩ mũrũ wa daddy etagwo bala. Nĩwe ndũrĩ bala, nĩwona rĩu njanji ĩno ĩrakũra ĩno, egũka ekũringwo nĩ maica ĩ, tondũ niĩ nĩnyonete youth nini kũngĩra yohetwo maica, ũguo mũndũ ũcio ohwo maica, ena macira mangĩ merĩ ma kũmũita, mũndũ ũcio akauma rĩ? Na we freedom nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩwona freedom, kaba ũrarĩa ũguo ũtekũrĩa, no wĩna freedom atĩ nĩ ũrauma ũgathiĩ harĩa, ũkauma ũkambata na gũkũ rũgongo. No no ũkorwo na mbia nyingĩ na ndũrĩ na freedom wĩ bure. Ndona nginya magavana marĩa mohetwo akina Waititũ, thaa ici mũndũ ũcio arathiĩ gũbĩki, akaiga thaa ici nĩ mũrwaru, nginya arathiĩ na crutches igoti-inĩ, aiguĩrwo nja nĩ njanji tha nĩ njanji ĩyo bodi. Tumia freedom nĩ kĩndũ gĩa bata. Waititũ nĩkĩ angĩaga kũrĩa? Thimũ rĩngĩ enayo, enda irio cia maguta, enda kũrugĩrwo kanyama kega karangĩtwo wega kũu njera enako, no ndarĩ na freedom. Freedom nĩ kitu ya maana sana. Hau nĩ itua rĩrĩa ndatuire. Rĩu gagĩcoka gũkũra rĩu nĩ kĩĩ wĩkaga? Nĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa, neighbour yakwa, rĩrĩa ona gĩbarũa rĩ, nĩ tũthiaga gĩbarũa kĩa mjengo nake, tũthiaga gĩbarũa kĩa mjengo nake, na ambapo rĩ, Nĩ njĩkĩte course ya counseling, ndĩna certificate ya counseling psychology. Ndahetwo scholarship nĩ mũtumia wĩtagwo Dr. Susan Gitau, mũtaarani akoragwo Thika, tondũ nake aciarĩirwo gũkũ gĩcagi gĩkĩ. Nĩ arĩ college ya Thika. Nĩ aheire kothi ya counseling psychology, ndĩna certificate ya counseling. No nĩwona rĩu kuona mawĩra ta mau rĩ, mena gũ struggle. Rĩu niĩ wĩra ũrĩa wĩho nĩguo ndere family nĩ thiaga mjengo, ndĩna kothi ya gũtura waffles, ici cikoragwo ma slab maya maigagĩrwo nyũmba, ciĩtagwo waffles, ndĩna kothi ĩyo. Tondũ ndĩciturĩte Naikuru mwaka mũgima, 2023, 2024 ndĩrarĩ Naikuru. Wĩra kũu ũgĩthũka, thimiti ciagĩa goro, wĩra mwene ũrĩa wanyandĩkĩte rĩ akĩhara, ngĩcoka mũciĩ. Nĩwamenya mũtũrĩre no nginya ndutaga wĩra ũrĩa woneka wa gĩbarũa. Any job can do. Any? Any job. Gũtirĩ wĩra itangĩruta. Nginya ũrĩa ũngĩ wa Wa? Ũrĩa ũngĩ Wa crime? Crime no itangĩcokerera baba. Crime does not pay. Yeah, crime does not pay. Nĩguo, no warĩrie youth arĩa me crime-inĩ na arĩa marenda kũingĩra crime-inĩ. Haya, niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ aingĩra crime-inĩ, crime ĩmwe nĩ ta addiction na kwĩruta rĩ, nĩ hinya. Nĩ hinya no wamuire. Maũndũ makoragwo me matatũ, ũkue, ũthiĩ njera, kana ũhũrwo rithathi. Ũthiĩ ũtũmĩkĩre thirikari, wonje, kana ũkue. Wona? Tũkũinĩre kwega kwe? Kwega kwega. Kwega kwega. Na hena youth ĩingagĩra crime, nĩ thĩna, nĩ kwaga handũ angĩruta wĩra, no angĩheo wĩra no arute. Ndiakwĩra andũ a Kĩandutu matiheagwo wĩra nĩ itonga ici, no nginya ũkorwo na connection. Youth ĩyo kĩrĩa ingĩmera rĩ, ndũngĩaga kaũndũ kangĩ ũngĩka. Wanyita? No wendie, no ũthiĩ mjengo. Ona kuga uge ndũrĩ wa Kĩandutu, no ũthiĩ mjengo, ũthiĩ na rĩtwa rĩngĩ wĩyathe na nĩ ũkuona wĩra, tondũ mawĩra nĩ maingĩ. Hena arĩa mekaga crime nĩ ũtũrĩka, acio nao maga gũcenjia rĩ, mũndũ akora mamu ena mbeca, baba ena mbia, no nĩ arenda kũ identify wa na syndicate ya crime, ũcio rĩ, amenye hena maũndũ mangĩ mamweterere na hau mbere maritũ. Amenye nĩ kũrĩ njera, nĩ kũrĩ gũkua, nĩ kũrĩ kwonja. Na community nayo rĩ, nĩ isolate mũndũ, ũkona ta wendetwo, kumbe nĩ gwĩtigĩrwo wĩtigĩrĩtwo. We ũrona ta wendetwo, kaĩ nguona ta ũnyendete, no we ũrathekia, no ũretigĩra rĩrĩ, tũtigacemanie nawe gĩthaa gĩakwa kĩa wĩra. Ngũharaganie, amenyage ti kwendwo mendetwo. Crime thaa ici mũndũ kũingĩra crime, thirikari ĩno rĩ, nĩ nditũ. Thirikari ĩno ndĩrĩ, ĩ against youth mũno. Biũ ĩno. Ĩno ũkũhuria ũguo na wage no ũhithwo. Ta thaa ici ũronyitwo na bunduki, nĩ makachero maya ma DCI, maya Ngai we ũgũtũra wĩ thata. Hihinywo kũhihinywo kĩrĩa icio, ngengere icio ciaku maya Ngai maya. Kĩrĩa ingĩra youth nĩ mũndũ acenjie na ethe kaũndũ angĩ. Maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka, mawĩra nĩ maingĩ. Ona ũngĩgĩthiĩ wenje mĩtaro no ũgũkora Nĩguo. Ona ũngĩgĩthiĩ no ũnganie scrap na wendie. Bata nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ũretha. Ti luxury, nĩwona luxury, luxury come with no time. Ũguo nĩcio ciĩrehaga, tiwe bocagi. Ĩ mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra atĩa? Ndĩna namba ĩrĩa nĩ register na gĩbandĩ kĩa mũtumia wakwa, na nĩyo 0740 55 80 88. 0740 55 80 88. Tiga hihi gũthiĩ wĩra wa mũjengo, nĩ atĩa hihi ũngĩenda Kenyans ma support naguo? Kenyans, niĩ no nyende kũiga kawĩra Kawĩra nginya ga kwendia mũtumba. Nguo cia mũtumba ũguo, tũratũ kĩ, no ngene mũno nĩguo hote kũrora twana tũtũ twakwa tũtatũ. Ta thaa ici nĩguo tũragũrwo. Ndĩrona mũthuri ũcio ũyũ neighbour yakwa ũrĩa tũkwaragia nake na t-shirt ya red. Nĩ njĩtagĩra gĩbarũa tondũ mũndũ ona gĩbarũa rĩ, nĩ anjĩtagĩra, nĩ ndutaga tondũ gũtirĩ mbeca ngaranga. Ndarĩ ndona 600 rĩ, twoka twarĩa 3 rĩ, tũgacĩbu 3. Ma no meke kaũndũ nyũmba. Thaa ici mwana wakwa nĩ arathoma, ũyũ wa kerĩ nake araingĩra thukuru kĩrĩa playground, mahingũra thukuru. Ũyũ third born nĩ arenda pampers. No niĩ mũtumia ũmwe ni housewife tondũ no ende wona alifanya CS mara mbili, ndangĩruta wĩra mũritũ. Kona nguo rĩu nĩ gwetha njethaga mũndũ wa kũhũra ngamũrĩha 300 tondũ hakuinamĩra mgongo yake. Jukumu maica ũguo no nginya mathiĩ na mbere. Nĩguo. Koguo mũndũ ũngĩona kabĩra o gothe wĩ ready kwambĩrĩria wĩra? Kaĩ ndĩ ready, ngĩkena mũno. Ngĩkena mũno nĩguo ndeithie mũtumia wakwa. Nĩguo. Na ciana. Na mũkũrũ to mũkũrũ onake rĩu nona rĩu no nginya njugaga mũciari nĩkĩo kĩrathimo gĩaku. Niĩ ingĩkorwo na ciringi 1000 atĩ njĩre mami witũ ndirĩ na kĩndũ, no nginya ngũre cukari. Ona ingĩthiĩ mjengo nĩ njĩraga ũrĩa tũrathiĩ, no pesa nimeipigia hesabu nitabaki na 100. Juu mama yangu najua hana kitu. Mũciari nĩkĩ rĩu, niĩ nĩũmenye nĩ mũthuri ndatigirwo wa mũciĩ. Tondũ ndarora sister yakwa ũrĩa ĩbuatĩte ndangĩteithia mami witũ, areire mami witũ ciana ciake haha. Wĩra wake no kũnyua. Brother yakwa ũcio ũngĩ nake ũrĩa mũkũrũ rĩ, ndamũthimanĩrie rĩ, nĩ andũ arĩa matongoragio nĩ ahiki ao, nĩ atumia ao. Nĩ nguona tondũ nĩ ndĩ haha na mami witũ rĩ, ndĩmũrore tondũ nĩ anjiarire. Nĩ irathimo ciuma he aciari aya. Na wa mũciari wa mũtumia noke kĩrathimo kĩa mũndũ, nĩkĩo ndĩmũroraga ndĩna kanyamũ kanini. Tondũ Ngai nĩ akahe nyingĩ icio ngamũteithia. He kĩũria ingiuma haha ngorwo ngĩhũrwo mbara. Kĩũria kĩa thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo kwa wanyitirwo na andũ a media magĩũka kũrĩkanaga nĩ wanyitaga nginya atumia kĩa hinya. Nĩ maheni. Nona andũ amemerekia mohoro nĩ mongagĩrwo ũndũ cumbĩ nĩguo thikĩrĩrio. Nĩ kĩrĩa ndekaga nĩ rĩrĩ, nĩ kumangana wona mũici, mũici akoragwo na girlfriend ici aingĩ mũno tondũ nĩ ũrona kĩndũ kĩ hinya ihenya. We gũkĩhana mũthirikari ũgakĩmũrehagĩra maĩ mangĩ mariko njũke, no ndonete mũtu na ndũrĩ na mbia no nĩ ũgũka nacio. Nĩkĩo ndekaga nĩ rĩrĩ, wona andũ aya brown makoragwo makaracĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno. Niĩ ndirĩ ndanyita mũndũ kĩa hinya, nĩ thakame yagucanagia na tũkendana. So ona twekĩra handũ tikuona mũndũ akĩyumĩria akiuga he kaũndũ gathiĩte ta Kai mũtũra muoyo gũtirĩ, gũtirĩ. Sijawahi shika mtu ati kuna jinsi mtu sijawahi. No korwo arata ndacera no rĩ, nĩ mekaga ũguo no ti niĩ. Ndirĩ ndageria. Ciugo ciaku cia mũthia tũkĩhinga show. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, kũringana na situation ũrĩa ĩhana rĩ, mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa channel ĩno yaku rĩ, kũringana na marona ũrĩa thirikari ĩno ĩratũtwara, nĩ kũũru, nĩ kũũmũ. Nginya mawĩra maya ma kĩrĩa ma maritũ ma ndireba matironeka. Mũndũ angĩhota kũni access ani support, nyone kĩndũ nyambie ka small business ũguo, naweza shukuru kitu ya kusupport familia. Tondũ ona thimũ niĩ ndikoragwo ndũmagĩra thimũ ya mũtumia nĩkĩ ithe ndaigua nginya namba nĩ ya mũtumia. Ona mũndũ angĩikia kĩndũ kũrĩa Lucy wa Mbui wa Njirũ, sinanga simu, ndũmagĩra ya mũtumia, nĩ waheire. Ndũmagĩra tondũ nĩ ndĩragĩetha kĩndũ. Ona tondũ kĩamĩa no communication, na nĩyo nĩyo rĩngĩ ndĩretĩrwo nao kawĩra. Sawa, thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwĩitũrũra Nĩguo. na kwarĩria vijana Nĩguo. Na kwarĩria yuthi Nĩma. kana mbeũ njĩthĩ Nĩguo. Arĩa marenda kũingĩra crime na arĩa me crime-inĩ. Nĩma. Ĩni, thank you mũno mwĩroreri. Hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũririkania njĩtagwo Wandua wa Mwangi. No akĩigua kĩrĩro kĩa mwanake ũyũ, ndarenda kĩndũ kĩnene, arenda tu o kabĩrũ kamwe ka acokererie maica harĩa amatigĩire. Nĩ ngũririkania rĩngĩ ngĩkiumĩra njĩtagwo Wandua wa Mwangi, na namba yakwa kwĩ mũndũ o wothe ũngĩenda kũheana rũgano rwake, namba yakwa ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno, nĩ 0745 168 999. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũgĩkorwo ũkĩnyita nayo. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri, twerĩgane.